ceceni ya Inooro TV. Ni tariki 31 mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 muthia wa mweri uyu tikire kunyita ugeni murori wa Inooro TV haria hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya muthenya wa umuthi twina ndereti ya mwanya muno makiria turathurima miario ya president iria arakorire akirekeria muthenya wa ira ona kana gutithiriria mukenya wa kawaida gutaukwo ni atia mutongoria wa bururi arakoragwo akirira muingi Ito yako ni wakarwa nito. Ira kwa jetika gitonga wa Wambui no toguo muruna atariria nima turathurima miario ya president William Ruto ya hwae waira iria arakorirwo akenya maramietereire na njira nene muno makiria no akirikia maratukanirwo kuri uria maramwetereire. Hihi ni atia president arageragia kuga maundu mariku arageria kwira a Kenya na hii a Kenya ni marenda maundu macio kuria marauga ambe ahingie mareranire mbere ya ruguritie ciraniro ingi no ona ithuĩ tũrĩ amwe arĩa tũtanataũkwo nĩ maũndũ macio na nĩkĩo tũkĩrĩ na ataaramu gũkũ studio-inĩ citũ arĩa magũkorwo magĩtũteithia kũmũrĩka nduma-inĩ ĩyo nĩkĩĩ gĩkĩ president arerĩra andũ na makĩria ma mothe nĩ tũgakinyanĩria ũkuona atĩa reke twĩrwo nĩ atathaũri aya ngara cia mwanya mũno makĩria no mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ ambe ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Na tukiingira mohoro-ini ni ati oriri thama ya ateti kuingira kiama-ini kia DCP enyitete thinga mubunge wa Kinangofu niwe kwenya thuku ni agithetie kiene thama iyo akiuga ndakauma kiama-ini kia Jubilee kiria athurirwo nakio kwenya ugite ni uhuthu muingi guthura atongoria matangi mateithia ni undu wa kihukanio gia kiama kia DCP noguo mekore magiteta o ta ihinda riri turi. Simon Gure no ratutaririe ici. Thukuru-inĩ wa muthingi wa Mbogani na Kiamba mwena wa Kinangofu nĩkuo mũmbunge wa Kinangofu kwenya thuku araikĩirie mũgambo ũcio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra irathi njerũ akiuga ndarĩ na itanya o rĩothe rĩa gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa DCP nĩgũkorwo we nĩ aiganĩire kĩama-inĩ kĩa Jubilee na ndarĩ ho gũtahwo nĩ ihuhũkanio cia kĩũteti. Niĩ ndingĩthiĩ wa Munyoro tondũ ndiĩtĩkĩtie I don't subscribe in his philosophy of politics. Niĩ ngĩkaigua mũndũ wothe ũrumanaga agacambania akahenania akaiganĩra igenyo ucio mũndũ ũcio tingĩtwarana thabarĩ ĩmwe na ndũngĩhwip na njĩra teyo na ndũkaigua gaka gakwa njathamĩtie ngĩrumana tondũ ndibundithĩtie ũguo. Nĩ ũraiguire ciugo njũru mũno cikĩario cia atumia ndũngĩra atumia ũguo mana mena ciana na mena athuri nĩ kũrĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno niĩ me magĩgĩta ngĩhota kuga ũguo ndingĩhota association ĩyo na nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuhoya kanitha nĩ atĩ ona nĩ ingĩrĩre rĩu ĩrĩ andũ matone down. Augĩte ciama cikoragwo cirĩ ngari cia gũkĩria mũndũ ikĩro-inĩ citiganĩte cia kĩũteti akĩongerera atĩ mũingĩ rĩu nĩ ũhĩgĩte na ũrĩ na ũhoti wa gũthura atongoria kũringana na wĩra wao kahinda-inĩ karĩa mathurĩtwo. Mũtongoria akorwo ti mwega ona thame athiĩ kĩama kĩrĩkũ gũtirĩ hĩndĩ arĩtuĩka nĩ atherio nĩ kĩama kĩrĩa aingĩra. Ũguo ciama tiguo ũhoro ũrĩa mũnene mũno. Uhoro ũrĩa mwega mũno na niĩ ndĩrahoya andũ aitũ a Kenya marore nĩ ũtongoria ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ona agĩthiaga kĩama kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo mũtikanetĩkĩre gũte mũtongoria ũramenya ũrĩa areka nĩ tondũ wa kiugo ta kĩama. Niĩ ndĩ mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee nĩkuo ndĩhaga subscription ciakwa na records icio ciho noguo nĩguo kũrĩ
na kuria mbere uragwa ikarari ciama cikoragwo ari ngari. Aikari a Mbogani na Kiambaa makenereire tabarĩra iria cirugũrĩtio makiuga ona kũrĩ na thama cia ateti ciama-inĩ citiganĩte harĩ bata mũnene wa gũikia atongoria kabirũ kũringana na ciĩko ciao nĩguo gwĩthema gũthura andũ kũringana na ihuhũkanio cia ciama iria cirĩ na ngumo mũno. Nĩtũrona atongoria angĩ gũtirĩ wĩra marutĩte no maraikara magĩthamaga ciama nĩgetha matũhĩngĩce. Ithuĩ rĩu nĩtũhĩgĩte rĩu tutigathura mũndũ na kiama tukarora ũrĩa mũndũ arutĩte. Mũmbunge wakwa auga mheshimiwa Kwenya auga ati wenda ngiuma Jubilee niĩ nani no ndĩmwĩre ikare kuo tondu ithuĩ ti kiama tũrĩaga kana ti rũhuho tũrũmagĩrĩra tondu angĩkorwo wĩ mũthuri na kũrĩa wathi nĩ kũrahonia ciana ciaku ikara kuo ngũsupport mũmbunge wakwa ikara hau kinya no Ngai agũkũrathimĩra na ithuĩ tũtirĩ na horo na kiama twĩna bata na maendeleo. Agatũthondekera agagũtwĩkĩrĩra roofing irathi tukahũrĩrwo plaster na njana na thĩiniĩ na thĩ tugacoka tugekĩrĩrwo turazo. Kuma thaa ici ciana nĩ igũthiĩ cenjetie nginya mathomo. Wakerĩ nĩ tũrehoya mheshimiwa Kwenya no twende akinyĩre o hau arĩ nĩgetha gĩthurano gĩkĩ gĩgũka nĩ tũimbaimbĩte ihinda inene na nĩ tũrahoya Ngai korwo ikara o hau arĩ tũtikwenda mũteti no nĩ tũkwenda tũkorwo twĩna mũtongoria. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ya President William Ruto muthenya wa ira hwaini nirutitwo mahitia na njira nene ni uria wari mucirithania munene bururi-ini David Maraga uria ugite maundu maingi maria president aratariirie matire na uguni kuri Mukenya kuna Mukenya athiete na mbere na gukomerwo ni garama ya iguru ya uturo. Maraga ugite President Ruto niwe wandikithitie rekodi ya wagarari wa watho na kuna ihoto cia muingi noguo wiheani wake hari kugathiriria gatiba ya bururi nduratwarana na maundu maria thirikari yake koretwo igika o muthenya. Akiaria ari muciini wa Naikuru, Maraga ugite ari na kimako kinene thutha wa guthikiriria ndumiriri ya president akiuga ino ni ndumiriri abatie guthomwo akioya wathani wa bururi indi ti ndumiriri kuma kuri mutongoria ukoretwo wathani-ini wa bururi kwa miaka na mihituku. This was an inaugural speech that President Ruto was giving soon after his election, because he's telling us that he wants us to have a national conversation on the development charter that we need to have. Has he just realized that? He has been in office for 4 years. In fact, we are only 1 year to go. Please take this as Ruto is in a panic mood. He has realized that he is not with the Kenyans, so he is reacting to this. All this drama is because he has failed the Kenyans and he wants to see what he can salvage. Nake gavana wa Laikipia oigite kamboni nyingi cia mai irare mugukinyaniria motungata macio kumana na thogora wa iguru wa thitima irungwa hinyiriirie bata wa rugamiria kamboni ici ruhonge rwa thitima na thirikari kunanira njungwa niguo kwarira uria thogora wa thitima ungiguithio niguo kuhotithia kamboni ici gukorwo igithie na mbere na gutungatira muingi kahinda-ini oro kau. Kamboni cia mai thingatitwo kuhimbiria teknoloji cia kiriu ta AI niguo kwagirithia makiria motungata maria maheanaga toria mwandikito wa mohoro Peter Mwangi aratutariria. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu arateta akiuga thogora wa iguru wa marihi ma thitima ni uratuma kambuni nyingi cia mai remwo ni gukinyaniria motungata macio. Arahinyiriria bata wa nyiti itemi ruhonge-ini rwa mai hinya wa kuhuthika na thirikari kugia na giikaro niguo kumurika uria thogora uyu unginyihio. I think this is high time on a serious note that we need to have candid discussion. Tariffs, special tariffs have been given to other people. But when a special tariff is not given to the water companies, then it means people should not cry when we are talking about what tariffs being high. Because how else would you be able to sustain supply of water if it is not cost reflective? Arĩtie arĩ mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa atugĩtwo nĩ arũgamĩrĩri a kambuni cia maĩ bũrũri-inĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maĩ, mĩtitũ na ũtonga wa kĩmerera thĩinĩ wa kanjũ ya magavana. Kahinda-inĩ rĩo kau arũgamĩrĩri a kambuni ici cia maĩ marathingatwo kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu ta AI itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia makĩria motungata marĩa maheanaga. For me, the success of a water company lies
between the CEO or the MD of the water company and the chairman of the water company or the chairperson. Imagine all your pipelines have sensors and you're able to know where there is a leakage. When somebody comes and brings you gossip, you know, sometimes gossip flows with water. The way water flows up and down, also gossip flows up and down. Imagine all your pipelines have sensors and you're able to know where there is a leakage. Technology is here with us. And as he says, technology is in all aspects. Not smart meters, not the pumps. Everything now is smart. I think the last time Willow Grundfos presented for us in a bi-monthly meeting, where there is a smart pump that is able to tell that there is more power, it reduces, or there is less power, it asks for it, and sometimes sends an alarm and tells you, hey, kuna shida, there is somewhere, mi sitaki kupasuka. And finally now, we are now going to the AI revolution. We have a new system right now. We are calling it Smart Revenue AI because it's AI powered. It is AI powered. The way you call ChatGPT, now with our bidding system, you can be able to chat and ask, what was the bidding last month? Okay? What were the issues that were there in the last bidding cycle? And it's actually able, real time. You can tell it to generate for you a graph, and it's automatically going to generate for you a graph. Murugamiri munene wa ngwataniro ya WASPA Anthony Jaramba marina mutaramu wa ICT Stephen Dirago moigite AI na teknoloji cia kiriu iri na uhoti wa kuhuthia murutire wa wira o ndomwe na gutambura kuria kuri na mathenya hamwe na kuria mitambo ya mai ithukiire oro na ihenya. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Muno makiria Peter Mwangi na hau niho tukwamba gwikirira gaturumo mohoro maitu maithaa riri mohoro mangina ciehanda wega thaa 7 cia miaraho no riu gwa thaa ici tukorwo tukiingira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi iria turakorwo tukirongoreria gukorwo tugithathaura miario ya President William Ruto iria anariria muthenya wa ira thaa 1 na iria retereirio ni bururi toria wetereire wiyathi ona gutuika President akirikia kwaria a Kenya maratukanirwo maita hakuhi magana moria maramwetereire. Hii ni atia President arendaga kuga gatagati gaitu twita Kenya na President no wina thina. President hii ni aramenya kuria aratutwara kana ithu tutarona kuria aratutwara kana hihi ona gutire kundu turagithie. Macio mothe tukumenyera haha ni amu tukiri na atarani andu matiganite ataramu a uhoro wegie wonjoria uhoro wegie uteti na mwathanire oro hamwe na ayuthi aria marerirwo ati nio magukorwo makioerera maundu maya mothe ni amu mwaka wa 2060 hihi na nganja nini nio magaikorwo mari bururi-ini uyu. Macio mothe tukumamenyera ndereti-ini itu ya uga giathe ni giuke wa karura mwakine tuohoe kuri uri Nigo gitonga tago wakoro kiuga tena ataramu reme ukora magituteithiriria ukora tugitaukwo ni miario ya President ya muthenya wa ira na nigetha otoria akoragwa kiuga vijana wa boda boda mama mboga makora magitaukwo wega ta wega President ararongoreirie gukoro agitwira atia mwena-ine wakwa dina aria mohigireire hari uhoro wigie gukora magithathaura maundu makiuteti tabite na mundu gwitwo Lydia Mathia ne we mwambiriria wa gikundi gitagwo Daughters of Mountain anakoro thini wa andu aria kana thini wa gikundi kiria kia vijana na Kibaki miaka yo niyo ari matongoragia na no muthathauri wa maundu ma kiuteti na ni mutarani na niwe tukiri nake haha muthenya wa umuthi mwana ni ungi kuna mundu gutoka Maua wa Ithira ni muyuthi na mbeu njithi aria marakora makiro nio marakora makioya utongoria kama Maua wa Ithira karibu sana guko kwa Inooro. Asante sana. Muthenya wa President ni arakorirwo akiaria na nä mä eri ĩretereirwo nä ya Kenya kä å ria gä a kwarä muthingi na ũtaũku waku President arageragia gå twä ra athia reke njuge nä ndå mä rä ri ä rakä ambä rä irio na njä ra nene må no na nä kå rakä rä two atä gå gä kä handa tha ĩmwe nä tå gå korwo tå gä kä arä rio nä må tongoria wa bå rå ri na hä ndä ä rä a tå rakorirwo tå kä rwo guo o ta må Kenya å rä a å ngä ona niä ndä ragietereire å rä a tå gå korwo tå gä kä rwo no hindi ria iracokire gukinya kindu gigwitwo tha ĩmwe na President aratuika ati ni egukorwo akiariria bururi ona ambiriria kwariria bururi nie ngwiciria ndiratigirwo ona ta ndatukanirwo makiria tondu maundu maria ndirerigiriire mangikorwo makiario ri ndinaigua undu uria
ona omwe watuika ati ni ukwariririo ndacoka ndarora maundu mari ngirendire nie makorwo makihighlightwo nie ndinona magikorwo makihighlightwo na enderea tukurora kindu gigwitwo ndumiriri ino ya mutongoria wa bururi ri ithwe twita bururi ri ni tubataire gukorwo tukimenya haria tuguthie na nigetha uthie haria urathie ri no nginya ukorwo ukimenya haria urauma uguo nie ngithikiriria kindu gigwitwo ndumiriri ya president ri ndinaigua ikihighlight maundu maria mekuo gwa kahinda gaka na maundu maria mekuo gwa kahinda gaka ri maria marathie na mbere na gukorwo makihinyiriria mwana nchi ri ni turakorirwo tugitwarwo mbere muno miaka egoka na generation igoka na riu wona twakorwo tukirongoreria generation icio ri ugakora na ithwe haha twakihota gukiriganirwo na tukiriganirwo kuria tugwikorwo tugikirora uguo nie ingiuga ndinakorwo ikiaririria maundu maria marabataire na ndinakorwo iki-highlight maundu maria mwana nchi wa kawaida angirabataire gukorwo akigwa ni ma highlightwo. Yes. Lydia, karibu sana kwa Inoro. President ri aratwirire ate muthenya wa ira ni maundu mariko macio uranyitiri ugo maria president araugire. Thank you muno reke nyambe ngeithie ari aruriri haria hothe maruma mere turi o hamwe njoke ngeithie andu othe a nyumba na aria maragia ruthiomi ruru ndikimere makorwo na muthenya mwega na reke njuge nie kuringana na uria ndirathikiriirie speech ya irari gwiciria kurari na uria president aida kuga no kurari na uria akenya mara expectaga kuigua akenya muthenya mugimari manathire magi speculate athehe anga no urafutwo wira anga kwena cabinet reshuffle maendaga kidrama you know ki undu kidramatic no gwiciria ria president arokire na speech ya mutaratarari immediately gwiciria ara disconnect na Kenyans ru marajia ru ona gwiciria matina muthikiriria kumuthikiriria mana muthikiririe na judgment ya no gutiri mundu rafuta wira kana you know tondu na ria arathia na mbere akeragia ri ahutia kaundu ka mairi atomakaga ucio CS wa mai agithie ahutia kaundu ka farari ucio CS wa farani afuto so mara expectaga a climax into something which tiguo president arokete kuga reke njuge atiriri hende ciothe ugithie handuri no nginya ukorwo ukimenya ni kurorete ungienda kuma haha uthie Nyeriri no nginya ukorwo na that vision ya atiriri daima haha ri daima studio haha ri gukinyate tauni nigetha ndakinya tauni njoe ngari iriku nigetha ndamioya ndware nginya Nyeri nginya atia na ngucukira ha njoke njoe boda boda riu nginya haria guthiaga no nginya ukorwo na that vision na interestingly it falls on President Ruto kuto teithia ku navigate miaka eno enge 30 na ku create vision ya kuria Kenya yagire no korwo iri in the next 30 years ucio ni wira wa office yake na ndangi uethedi na ndangi avoid tondu nitukuhiririe kurikiriria vision 2030 na tutingianjia kumiandika 2030 no nginya twanjie kumiandika thaici so it falls on him kugeria kurehe a Kenya hamwe twanjie gwiciria atiriri Kenya ya 2060 ri turende korwo ihana atia farasi tu cia hindi yo ri tungenda cikorwo cihana atia masukuru maitu ma hindi yo ri tungenda makorwo mahana atia nigetha tubange bururi uria wagi no korwo wi hindi yo coke ru tutigire thirikari iria ciriokaga cigoka cika implement o uria Kibaki atwandikiire agicoka akireka riu thirikari yake na ya Uhuru na eno ya Ruto ikoretwo gifuatira maundu ma vision 2030 koguo hatiri undu ekite utagireire gwiciria he no haria tutari on the same page na nguririkania atiriri tugika vision 2030 ri gwiciria a Kenya matiekire ndiekirwo uria arageria kumika tha ici hindi yo kwarehirwo consultants gwiciria metagwo tagiria kuririkana uria metagwo mokire na maimite na nja magiuka magithondeka document ya vision 2030 igicoka iki input ya muno yekirwo ni andu a thirikari ma director ma assistant director na officer aria mari kunio mandikire vision 2030 gwiciria Ruto arageria kuga atiriri handu ha kurehe consultant mandike document ino ya uria Kenya yagino no kuhana ri katutangimiandika twi hamwe twi ya Kenya ri to twandikire kafikatiwa tukiuga twike public participation so he's trying to kutugucia ithuothe twandike hamwe vision 2060 ya Kenya no gwiciria ni undu wa timing ri ugakorwo kwina disconnect between uria arageria gwika na haria a Kenya mari mentally kiugo kiega muno wakorwo kiuga na nitugucoka hau twire uria president araire tondu nakorwo gitwira no ni wageria kuga uhoro wigie timing ni ugwiciria speech ino haha niho iragereire gukorwo iri riria ararikite na riake kana yari hindi ria ambagirite na riake so ndiugiuga nita ndari na choice
ndai na choice tika kwajia kumeka tha ici no ukiugire anjie kumeka 2027 na kuringana na niĩ time igakorwo hau yurite na no nginya ona manifesto ya thirikari ire roka his second term, manifesto ya second term would be informed by Vision 2060. Ona andu aria angi othe marenda gutuika president kama nda guform thirikari no nginya manifesto ciao cituike informed na the next phase ya development ya Kenya. Koguo the time that na choice tika kwanjia ku process kaundu kau thaici hihi no akorwo ni undu wa the immediate climate ya kuma ati nituraimite all kalao niturari uhoro wa kiria kwina movement maya ma linda mwananchi timing in terms of calendar is sawa no timing psychologically ya Kenyans ni wetara align riu gwiciria ona Kenya kiona feedback no magicoke dudu haria state house makirore ni ha kihingisa kiri na mone how to go about it in a manner ati nituku achieve guthondeka vision iyo na tuhote gukari Kenyans along in a way that matiko dismiss undu tondu ni undu very important ni ka undu twagirwo ni gwika twi hamwe na tutigirwo ni gutuika distracted na siasa tondu tutikuria siasa ici miaka yothe sasa ni igukana cithire president ni agucagurwo no ngioke ma president ni meguka maingi ginya 2030 no ginya turi candidate bururi atiriri tukwenda gugakorwo ha in 2060 koguo as the office bearer uria we office thaicire president ina choice tika kugeria kwanjia conversation ino tondu ngianjia ati 2028 igakorwo too late by 2028 2029 ni twagirwo tukimekira implementation matrix tukimekira fundraising nigetha yaje implementation peak implementation immediately after 2030 koguo maundu mathirikari mabanga gutene na dareko guo wrong this right in terms of the timing no gwiciria Kenyans matiri ready to discuss that far into the future. Yeah. Tukiri horo ya Vision 2060 nitoke hari maundu maria president aratwirire miaka ino ina ni kuna ta higetie ni kuna tagirire gukora gitwira maundu magoka miaka ingi 5 iroka miaka ingi 10 iroka na hatu ina miaka ina ya wiro uria turutire. Thengio muno na nĩ ngũriganĩirwo nyambe ngeithia andũ akũrĩa Caragita matigakĩhũre andũ othe akũrĩa Caragita ngano kũrĩa kwa Rodi koguo othe na nĩ manjĩrire nĩ meroragĩra tabarĩra ĩno mũno na manjĩra ngũkinyĩrie ngeithi na ngacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩkĩnyitĩrĩra niĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Karura witũ rĩ niĩ nĩ ndoraga ukona atiriri he maundu he kindu he ritwa ritagwo priority niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrarorire rĩ wa mbere address ya muthenya wa ira ona ndirabataire gwikorwo igikika muthenya wa ira ni tondu ndamirora na ndarora kindu gigwitwo manifesto ya kiama kiu kia UDA ri manifesto maundu maria yeranĩire ri no mo marakorirwo magicokerwo undu ucio ngiri na ni ngwenda gukwira ri ni ati ni tubataire kwamba kurora atiriri ni undu uriku we emergency muno ri tungiamba gucugurikira tutanakorwo tugithie haria hangi nie kuringana na nie ri gwa kahinda gaka ri andu ni marauga ngarama ya muturire ri ni yabatete muno makauga wathie kuria kindu gigwitwo gwikira ngari yaku betoro aria mahuthagira kindu gigwitwo dithuru ni marauga ina goro muno na ni marenda makorwo magicukirio na nigetha wona macukirio ri mwananchi akorwo akihota gukorwo akiruta wira wake ni tondu maica ni megukorwo magithie thi uguo kuringana na nie ri ni ngirendire wa mbere nyambe njigue kindu gigwitwo magutari tondu ni mathiete na njira nene uguo ri gucoka tugoithia atia na nigetha tuhote gukorwo tugiteithika undu uria ungirendire kuigua ri na nduhingetio ri ni kindu gigwitwo thire wa bururi witu ri riu uthiete gukinya trillion 13 na ni ngirendire kumenya atiriri nginyagia hau tukinyete ri nigetha tutigathie haria mbere ri tutuike ati ni tugukorwo tukiongerera thire makiria ri nigetha thirikari ndigatuike ati ni gukorwo igituhe murigo tondu umenyo uri orongerereka noguo turathie na mbere na gukorwo tukiongererwo magoti ni tondu thaici urakora kindu gigwitwo mbeca iria nyingi cirathie ikari hathire na iria ingi ikari haringi aruti a wira thirikari ni ngirendire kumenya atiriri twita bururi ri nginyagia haha turiri nigetha tugacoka gukinya kuria 2060 ri tugukorwo tugikinya ikinya ririku ucio ni undu ungi itanakorwo ngiigua na ni ngirendire muno kuigua ni ndiracokire ndirarora ngona ati ungirora mundu ugwitwo Mwai wa Kibaki hindi iria akorirwo akiingira mwaka wa 2002 hindi iria akorirwo akioya thirikari ni akorirwo agithondeka maundu matatu maria ingienda thirikari ya ihinda riri ikorwo igikirira na njira nene muno kindu kia mbere ekiriire ni githomo
githomo nie wakarura gwitũ tũtiarĩ onake na gĩthomo gĩakwa kĩarorete gũthinikana na nĩ ndonete rĩu kũringana na ũrĩa gũthiĩte ona ATD kana ingĩarĩkirie no hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio arĩkirie kũingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ akiuga kumanio mũthĩ gĩthomo gĩtigũkorwo kĩna marĩhi ũguo rĩ ngĩigua kĩndũ gĩgwĩtwo ngoro yakwa yarahũka ngĩigua ngoro yakwa yakena tondũ hau nĩho ndahotire gũthiĩ na mbere na gĩthomo itekũrĩha rĩu rĩ eka ũndũ ũcio rĩ mbeca iria mami witũ gwĩtwo Waithĩra acaragia kũrĩa marĩmia-inĩ rĩ agoka akandĩhĩra cukuru rĩ agĩtuĩka nĩ egũci channel mwena ũngĩ na nĩgetha tũtuĩke atĩ nĩ tũkuona irio na tũkuona rĩngĩ nguo tũngĩhumba ũndũ ũcio ũngĩ korwo no ũririkane Wakarura na nĩ njũĩ kwanyu no ũguo kwarĩ ũngĩathire tene thibitarĩ nginya wĩna uniform ona gũtirĩ mũndũ wa kũragia kĩũria waiguaga ũyũ nĩ mwana wa cukuru ũgathiĩ ũkahetũkio ũgathiĩ ũkaingĩra harĩa ũgathondekwo ũguo rĩ nĩ ingĩrendire kuona atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo rĩ ta rĩu model ĩrĩa ĩkuo nĩ thiĩte ũguo ĩgahiana ta ĩkũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo confusion na wathikĩrĩria arutwo arĩa marathiĩ thĩinĩ wa ma university rĩ ũraigua makiuga rĩngĩ matirona mbia icio rĩngĩ ũkaigua makiuga mũtaratara ũcio rĩngĩ ndũrathiĩ wega no gakora atĩ nĩ marakorwo magĩthĩnĩka mũno thaa ici ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ Charagita ndũkwaga harambĩ cigana ona nĩ tondũ wa andũ arĩa marakorwo magĩtwarwo university rĩu rĩ katũtangĩamba tũrore ũndũ ũyũ gwa kahinda gaka wakamũiria tũcoke tuge atĩ nĩ tũgakinya kũrĩa 2060 ũndũ ũngĩ ingĩrendire kũigua mũno nĩ ingĩrendire kũigua maũndũ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo health tondũ macio nĩ maũndũ marĩa marahusikana na mwananchi wa kawaida thaa ici rĩ wathiĩ rĩ ũkaigua atĩ ta rĩu kwĩrĩga scandal ũkaigua atĩ bilioni cigana ona nĩ ciakorirwo ikiungumanio thĩinĩ wa scheme ya kĩndũ gĩgwĩtwo SHA no wathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ harĩa rĩ kĩndũ gĩgwĩtwo andũ arĩa mahusikire rĩ no marorora gũkũ marĩ okuo no tũkahumbwo maitho na kaũndũ kamwe gakwĩrwo atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo investigation no irathiĩ na mbere no rĩu rĩ kacigĩthiaga na mbere nginya rĩ ũguo tũtanakinya harĩa rĩ nĩ tũngĩrambire tũthuthurie tuone atĩrĩrĩ ndĩraiguire president yauga atĩ bũrũri no ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũkĩhũrana na corruption no niĩ ndarora na ndaikia kabirũ na maitho makwa rĩ ngona atĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ wĩrĩga kũigua ungumania wa kũrĩa Kenya Pipeline nĩ wĩrĩga kuona nginya gũkũ kaunti ya Nairobi mũndũ wĩrĩga kũnyitĩkana na mbia nyingĩ mũno harĩa nĩ wĩrĩga kũigua SHA nĩ kwa ungumanio nĩ wĩrĩga kũigua ningĩ ũhoro wĩgiĩ maguta nĩ kũrĩ hĩndĩ kũrarĩ na thĩna mũnene mũno no maũndũ macio mothe rĩ no marathuthurio ũguo rĩa niĩ ngiuga na muonere wakwa ndĩta Kamau wa Waithĩra rĩ Babere tutekũrora harĩa mbere rĩrĩ mĩaka ĩgoka 26 ĩyo ya vision 2060 rĩ mĩaka 30 ĩgoka rĩ nĩ twambe tũrore haha tũrĩ tũcoke ona tũtikinyĩte 2030 na kĩndũ gĩgwĩtwo 2030 rĩ mũtongoria ũcio wetagwo Mwai wa Kibaki nĩ aigĩte kĩndũ gĩgwĩtwo blueprint njega mũno atĩ korwo atongoria arĩa angĩ mamũbuatire nĩ mokire marũmĩrĩire rĩ thaa ici ngwĩciria tũngĩrĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno kaĩ tũtangĩamba twĩkĩrĩre haha wona twakinya 2030 rĩ tũgacoka tuge rĩu twĩta bũrũri rĩ twarĩ na kĩoneki gĩkĩ gĩa gũkinya 2030 na rĩu tũkinyĩte haha rĩu nĩ tuoyane ningĩ twĩta bũrũri tũthiĩ na mbere tuone mĩaka ĩrĩ ĩngĩ harĩa tũgũkinya yes Lili no nyende kumenya atiriri nĩ ndaigua atongoria matiganĩte hamwe nao maragakiuga atĩ maũndũ marĩa president arakorirwo akĩaria mũthenya wa ira matirĩ na kĩguni nĩ ũgwĩciria maũndũ macio marĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ mũkenya ndaigua Kamau agĩtarĩria maũndũ marĩa we aratanyĩte maũndũ marĩa president araranire mũthenya wa ira nĩ marĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ mũkenya mena kĩguni kĩnene mũno kwĩ mũkenya tondũ nĩ hendaga ona rĩrĩa ũradili na maũndũ marĩa ũradili na motha ici rĩ ũgakorwo na kĩoneki kĩa maica maku nikio ndĩrakwĩra ngwĩciria disconnect iria ĩho nĩ psychological koguo tondũ akenya he kĩrĩa mara expectaga na hena ũrĩa marenda tu deal na maũndũ ma thaa ici no bũrũri hĩndĩ ciothe no nginya ũbangwo koguo no ngwĩre no akorwo hihi ndana capture audience yothe no andũ arĩa makoragwo me interested na planning economist mũndũ wothe waneka economy andũ othe mekaga programs cia thirikari mũndũ wothe hihi ũrageria kuona bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũbangwo atĩa andũ othe me mbunge andũ acio othe harĩa marĩ nĩ marahotire ku resonate na speech iyo tondũ nĩ marona atĩrĩrĩ nĩ kwakinya ihinda rĩu rĩa gũbanga the next phase ya development ya Kenya koguo no akorwo hihi ataaramu nĩo mararĩ the correct audience of the ya speech ino no korwo ndĩrakĩagĩrwo nĩ gwĩkwo ta speech ya bũrũri mũgima no korwo ĩngĩrarĩ kĩndũ
ta kamucemanio guo targeted ndirari ya mukenya wa kawaida no ikorwo hihi kurikana reaction ira da pikre ni ndona ni disconnect ni the audience and the speech sie misaligned no ndreciria korwo no na taru mucemanio uri ari naguo State House uri a receive ka report ino ya Nyang'nyong'o na report iri yandikitwo ni ya Karuti Kanyinga akirecive speech yeyo ri ndigwicia ni kwa ina apro tondu audience yari controlled andu aria mari hau ni andu makoma interested maundu ma planning maundu ma kurongoreria bururi na kuria mbere koguo hindi yo the audience and his remarks ni cia alainire no ngwiciria riu agioka kugeria kurehe a Kenya into the conversation ngwiciria niguo arageria gwika kuga atiriri tutikwenda gubanga mubango uyu twinyika na twende gubanga na ataaramu atheri ndenda tubange twi hamwe ithuothe ta Kenya niguo kwina mathina niguo kwina corruption niguo kwina maundu tahingitie ona ma vision 2030 no badure no nginya tumenye atiriri kuria turorete tutinge twarithia bururi na mbere tutakubanga so it is important tumenye atiriri ona twi haria turi tha iciri Nairobi ya 2060 ri turenda gakorwo ikarite atia maundu ma housing hindi yo ri turenda gugakorwo tumabangite atia koguo tutinge escape the duty area twina yo ta generation ya gubangira ciana citu maisha tondu ona weriria wi gwaku nyumba ri ona wina ciana cia kure ona mukigeragia kuri school fees yo muthiri mukigeragia kucaria irio cio muthiri no mugeragia gwiciria atiriri muri aciari ciana ici citu twina cio haha ri cigathie university atia sigathie college atera nikyo wonaka family sikioya indo ta education packages cia insurance ni undu wa kurongoreria maica ma hindi iyo engi ati ciana ici cikakura atia na no guoru arageria gwika because office yake is obligated to lead from the front kaundu kauga planning so gwiciria the only thing haha ni the communication approach ya kaundu gaka no ikorwo hihi dina sitwega na ndothe no tikuga ati uria rekire ni mahitia tondu office yake is obligated kwanjia conversation ino na niwe uratua itua kauga atiri ndikwenda gubanga wira uyu na ma professor matheri na ndikwenda gubanga kaundu gaka na ataaramu atheri ndenda a Kenya othe tuikaranie tuikare turithuothe I carry everybody along nigetha mfango uri ugabanga kana ni ngao implement kana ni president yungi kana ni Sifuna kana no kana ni Maragocio at least ni wako na mfango uri bururi wa ngoro hana AK in 2016 na nigo tugaga usually you plant a tree under whose shade you will not sit. Kogo this is not about Ruto. Na gwice hau ni twagire ni kwiririkania ta Kenya ati bururi uyu ti wa Ruto. Bururi uyu ti waku na ti wakwa. Ni witu ithuothe na ni wa ciana ci. Ya governor witu ni he kaundu acokagera akauga governor Sakaja. Augaga we have borrowed the future from our children. So we are obligated kumibanga nigetha magakora bururi uikarite uria marenda o tore ithu twabangirwo ni Kibaki na ndwara mari ku hindi iyo na nikyo ri wona ka development igifuata a certain approach koguo nie no juge criticism yo to the president ni it is a bit unfair it's okay ni kindu gya kumuteithia hihi kubanga wegega no ni unfair kuoya uhoro wa gubangira bururi maica miaka egoka ukautu ati ni undu wa president twagira no separate maundu mau meri disaffection ile mundu angikorwe nayo na president Ruto ri daka me transplant etuike disaffection ya towards the country so we separate those two things that ithuothe twina fata na bururi uthie na mbere no gakorwo urugamite wega in 2060 that is something all of us can agree whether we like each other or we don't like each other yeah nigatha muno makiria gitaga wa Wambui agikorwo ni ranyamukire mwe kwemwe nginyagia hau tukinyite no ndirageria guthurima miario ya president moine-ine wakwa ngukihoka mwaro-ini waku nitugukorwo tumenyete president arakoretwo abangite kuga atia ngukorwo ngiguikiria mwaro nigetha nao tuigue ageni akure matukuire ki Egatho muno makiria wa Karura na ageni aku mwena ucio ngi wa studio ni kwarira muthingi wa ndereti to ya muthenya umuthi na ona mwirore-ini njuyu nae ni urakorwo ugitaukwo ni maria president hi aragitanyaga kuga no ndanakorwo akimauga na kanua gake no mwena uyu ngi wa studio ndikire wika ngire na Godfrey Akumari uria ni mutaramu wa uteti na ari muhari-ini wa mbere kukurira campaign cia thirikari ya Jubilee 2017 oro hamwe na 2017 au 2022 ari muhari-ini wa mbere akihurira campaign cia Kenya Kwanza makiria ma mothe ni mundu ukihigirira muno maundu makigi uteti mwena uyu ngiri na Tyrus Njoroge uria nake umwe wa atongoria aria makoragwo riko-ini ria uteti wa bururi aumite kuria mwena wa Thamanda Sigona kuu ni county-ini ya Kiambu mwaka wa 2017 ari umwe wa aria mari ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee akirugama ta MCA wa Sigona na oho mwaka wa 2022
ari muhari-ini wa mbere ukorwa akihurira governor wa Matangi campaign na ni mutaramu wa utonga wa bururi. Na tukigira ndereti-ini tuwerere haria ataramu itu mwena uria ungi moerera na ngwanjie nawe Bwana Njoroge. Riria turaiguire president na ariria bururi, Kenya marajirie kwandika maundu mao nenda-ini cio kinyaniria, amwe makiuga hi kuri andu maroka gubutwo wira, kuri risafu egwiko ya cabinet, hi ni agutheria maundu ma kiria kirakirikana hihi ni ndugu njuru na munini wake. No kiria rokire gutuhe gutire mundu uretereire. Hi kuringana na utaramu wa kuri kiria president arathomire nikio rahariirie kuma rucini. Ni thengio muno. Na ngwiciria reke nyambe ngeithie andu kuma mwena wa Kiambu, kuma Kabete na kuma Kikuyu na andu a Thamanda, na aria othe maragithikiriria na makerorera Inoro. Ni ngwenda kuga ngwiciria Akenya ni twendete guthoma marua me bahasa muno. Na tutietagirira bahasa etumuro niguo tuthome. No ni president yauga ni ekwaria themu ri ndathire ona mbere na mawira makwa ndirageterera themu ikinye niguo ngigwe uria areka atia uria ekuga na no njuge ni ndirakenire ni maundu maria president aracokire kwaria. Undu ningi ndiwe ni hatuko tukiruta mutugo uyu ati no tukenire ati hindi ya president arogama TV-ini afuta mundu wira ona etare guku kungituika ati munene wa njuriri aroka mucemanio mukamenya ni kurafutwo andu eriri ndiye kana kambuni ino no ikarikage. Kuguo ni wega ona tukorwo ati trend ati tugetirira ati maundu maria president aroka kuga twati no muhaka ati gwiciria riu tukoretwo twi culture ine ya anguka nayo rigakorwo ati hindi no anguka nayo. Undu ni arokire na aratiterithia maundu maingi muno thiini wa uthii na mbere wa bururi. Ni ngwenda nguririkania ati in 2063 bururi uyu gakorwo kinina miaka igana rimwe kuma riria tuonire wiyathi. Mwikuyu gaona nyongi ni kagatia ni gimaraga niguo hindi ya president araragia ni araragia horo wa maundu maria mekikite thiini wa thino yothe. Akari horo wa revolution ya the Asian Tigers in the early 60s, in the late 60s. Hindi yo riu niguo hingo ciothe Kenya nsuigwa tukiuga horo wa South Korea na mabururi maria mangi uria makurire hindi yo na Singapore. Agacoka agoka akari horo wa China in the 70s, na agakiuga uria hindi yo GDP per capita yari ya China no ri thaici maita 15 na ya Kenya. Na agacoka agoka most recent mabururi ta India na Bangladesh in the early 90s. No tukiuge atiriri ithui twarikavaga kuma kugia wiyathi na kuma colonization. Na colonization no yagikirite andu itu kiguoya na maundu mangi mari o maritu. No riu ri ni tuhotete kuma hindi yo na tugoka ginya riu. Na riu no tuge bururi uyu ni ugimarite. Na president nikio aratwira hindi aturoka kunina miaka igana rimwe tuge 2063 ndirakiuga ati vision yake ni ya 2063 no hindi uturoka kunina miaka igana rimwe ndu ni tuninire 50 ri ugu na mwana mundu wa miaka 50 angikorwo hari ariko-ini ri no uge bado ucio no mwana leo atiri ona jugeka ugu kidogo. Kuguo ri hindi no turathie miaka eno ingiri niguo president aroka gutuonia atiriri ni twikite maundu maya na tukaremwo gwika maya mangi na riu ni twagire tume ha tukinya hari hangi. Na nguririkania ati vision 2030 ti andu ingi nginya umuthi undu hena hindi njuragia mundu ni uru ikara ugu thi ugathoma vision 2030 uria yugaga oni utire turathoma ku nginya ria president arauga twi off track maundu mamwe rimwe nginya tutimenya ni mariku twi off track no he fata muno undu thirikari iria ciothe cikoretwo kuma Moi wa Kibaki ugoka Uhuru ugoka riu Ruto ciothe cikoretwo sigitwarithio na vision 2030. Yitiro hau anejo no gucoka kuri we ringi nigetha njuke hari we Bwana Godfrey uhoro ucio wigie twataririo ni Bwana Njoroge ati maundu maya president arauga ti undu woteti arauga ni undu wa wagiriru wa bururi no Akenya makauga aca tiga gutinda gitira maundu magoka abadha icio thondeke economy uri hana thina ni president kana ni ithu wa Kenya. Nyabe njokie ngatho ni kunyamukira guku kwa Inoro TV na ngeithia andu akuria gwitu Ndaragwa Nyandarua County na njuge ati president
akoragwo president wa bururi umuthi na niwe vision bearer wa bururi witu koguo riria president oka kwaria nima twina matanya na undu uria twikite ta bururi ni tukoretwo tugitugiria uteti muno na tukariganirwo bururi ndungikurio ni uteti. Uteti ni mwega na ni tu increasete democracy itu ni tota kwaria maundu matiganite tutatari na guoya ta mabururi mangi maria maturigiceirie na no nginya tucokerie ngatho thirikari ya ikoretwo kuona iria ikuo ni gutuhe kanya kauga gukorwo ati no tukorwo na free will of expression ta andu a bururi witu. No president na uigiririki ti wo muthitu no ni undu wa nginya rucio tondu president ni muthingi aragira niguo nake uria goka thutha wake athie na mbere na muthingi ucio. Muthingi uria turarira umuthi na uria tukoretwo tugiathana naguo kwa ihinda ria miaka riu kindu miaka 15 tondu vision 2030 ungiririkana ona yaruguririo oro uguo president araruguririe vision 2060 mwaka wa 2006 mweri wa October, actually it was 30th of October. President Kibaki agiuka agitwariria o toguo turagire na State of the Nation address na agitwira ni agia na vision na kirigiriro ati bururi uyu witu no gie na blueprint ire egututwarithia miaka 25 iguka na nirio twa birth ya vision 2030 yagire itagukure hindi yo Kibaki augo horo wigi 2030 oirwa ati akenya mamuire na njire hana ati oro. And I want to remind you twakoretwo toima campaign ya marigo na mashungwa na toima campaign ne for you wali on a very high note and drive na twathorete githurano mwaka wa 2007 na koguo the timing is not wrong na digweciria ona President Kibaki higwe atwira horo wa vision 2030 norore commentaries cia mekirwo nyumba-ini cia mohoro na thiini wa magatheti wone andu aingĩ matianyitanire nake to matiiguite uhoro wa vision na andu matiecirĩtie uguo tuoi president agoka agatuhe manifesto agatwarithia uria ritutwarithia tugetikira kana tukarega no riu tukigia na kindu ta bururi gikuli beyond the presidency area term ya president uria gukorwo tondu Kibaki atigitie miaka meaning agiagia ku re-elect uhoro wake ungiathire 2007 but even with the re-election uhoro wake wathiraga 2013 it was automatic koguo ri wedahire vision iyo ni undu wake mwene. President Ruto agitwira uhoro wa vision 2060 heka muharia roigire atiriri this vision is for the children who today may not understand or contemplate the magnitude of this speech. Ti ni undu wa ithui aria turahota gutaukirwo ni maundu no ni undu aria methutha witu tondu turia Governor Sakaja igaga we borrow the future for today and whatever we do must be for the good of the future and for the posterity of our country. Koguo no nginya ta bururi tuikare thi tunanire njungwa irrespective ya mirugamo itu ya gisiasa ni tondu thaici kwina ndugamano nene muno i bururi-ini kwina andu me mararugama makoiga ithui turenda President Ruto athie na mbere gwathana he andu maroiga ehe ndatutwarithitie wega koguo ithui tukite tutetere muingi mareta linda mwananchi he angi maroiga marathikiriria ground andu amatu meretwo DCP koguo kwina mirugamo tofauti ya gisiasa no ndugamano eno ya gisiasa president araturirie na gitio no nginya ta a Kenya tuige bururi mbere patriotism of the nation uria katiba ya Kenya yugite twicirie inaguo twarikia siasa ici ri ndui turi ona bururi na bururi no nginya thina mbere na gukura koguo nyitiro hau bona Njoroge kaundu kauga ati na wa Kenya marauga atiriri kioneki giki uratwira hi na ngajani ni marerathira uruto marauga tutigakorwo kuo tugakorwo twathinikanirio ni economy tugakorwo twakwire ni ngaragu tugakorwo twakwire ni wagi wa mbeca kautangiamba guthondeka maundu thaici oikinya ogwa ikinya ngomba kuga twita Kenya undu uria wiho wa mbere ni ati korwo maithe maitu na guka itu maugire wiyathi u mararwira ona matikaurira tutigire na bururi uria twinaguo muthenya wa muthi ungiukira wethere onda yaku utegwiciria uhoro wa rucio no utegwiciria uhoro wa mundu ucio ungi
ni bururi ungikorwo ukihitiria kuguo no muhaka o ihinda riothe tugeciria uhoro wa rucio na hindi ya president arauga ni mane twagite kuhingia vision 2030 undu ni tukoretwo twina misses ciganona ni twagire kumenya o turia akumari auga ino ni vision ya ruguririo mwaka-ini wa 2006 gatagati-ini kau na riu ni gukoretwo kwina andu makoretwo me president miaka 16 nake president Ruto akoretwo miaka-ini ina kuo ndungikiuga ati kwaga gukinyariria maundu maya mothe uyu waingira miaka ina na aya maingira miaka 16 ati uyu niwe tukuga ati niwe utakinyitie ki niwe utakinyitie maundu mau tutikuga ati president Ruto ati maundu maria arongoreirie gwika ati ni amekite igana kwa igana hari ona maria matari marakinyanira na maria marathio na ona mbere no tikuga ati hena maundu no tikuga ati hatiri maundu mekikite ndaigua uria wari mucirithania wa tene maraga kiuga ndumiriri ino ya president ndirabati gukorwo igiuka ihinda-ini riri yabati gukorwo igiuka aingira tondu agikoretwo kuo bururi-ini niyo ihoro wigi akioneki giugi ya 2030 niyo maundu maria gitakinyarire ni amwakire thirikari-ini ya Jubilee niki thaici kana gaka no gatwano araikia ga uteti akahuthira hindi ya campaign gwiciria no njuge meciria makwa ni mugaru na mucirithania wa hau mbere munene ugwitwo Maraga undu hindi ya president igirire ni ari na blueprint ya vision 2030 na gutiri undu moru tati gukorwa ati thirikari itari na kindu gitagwo continuity hena vision 2030 haha no mwaka tuthie na mbere ku implement vision tutirauga ati undu atongoria aria mari ho matikimikinyithetie yothe ati yari vision njuru yari vision njega na yagire ukorwo igithie na mbere ukorwo maundu mau makigeria gukinyanira kuguo miaka ino ya mbere in fact korwo aingirire akiuga na vision ino tutiwe yathondeketwo yakiri tutungire handu hangi hakuga riu ri mundu ucio wira wake no kuhaka ndoro mawira maria mekite atia maria marutitwo mbere no nio kani aruta wira miaka ino na ihinda riri ningi uririkane president ndaikaraga thi wika gwiciria horo wa planning ino waingira thiini nginya wa ministry ya kiria treasury ni kuri andu wira wao ni horo wa planning ya bururi na kuguo makinya handu moka ma vice president riu haria tukinyete vision ino igioka guthira riu no mwaka tuikare thi twicirie horo wa bururi wa rucio na Kenya marihaga andu acio ni undu wa wira ucio na kuguo president riria aroka riu kumira mbere ni undu ni makinyete handu hati riu no mwaka matangathire andu maundu maya na niguo nginya ona andu manengerwo vision yao moke mamikarabati mauge ehe ritariri handu ha gutindanira na maya ri reke twambe turore maya mangi handu ha uyu ndungikiuga ati mundu mwetu no we wina ugi ucio na nikio ru marakinyire ni hindi ihinda riu rirakinyire wana akumari uhoro ucio wigie vision 2030 mamwe ma maundu maria aragiriria ni uhoro wigie iganda nigetha igithondekere andu ethi mawira uhoro nginya wigie kugitira gatiba no warora wathani wa president Ruto na nganja nini kuratuika iganda no guthama irathama gatiba no kwagararwo karagararwo na niwe uratwira ati ni agukinyaniria kioneki kingi haiko giki ni amba agituanga one digwiciria ni tukoretwo tukijudge President Ruto objectively no nyende kuga especially miaka iri riu tutikoretwo twi very objective no ria tukoretwo tukirora wathani wa President Ruto na ni mabururi nugerete various challenges no bururi also ni umekite tremendous steps cia economy ungirora thiini utoria Njoroge oiga ugithi kuria kwa andu metagwo economic planning department kuria treasury ni gukwira ni iganda cigana ciukite njeru ni iria twitaga foreign direct investment iria yukite thiini wa bururi igana ati na riria ndiraroraga ngihariria guka umuthi ndoni thiini wa wathani wa Ruto ni tukurite kuma approximately 2.2 trillion in foreign direct investment to 3.6 billion trillion koguo ni tukurite na trillion imwe no ni undu woria maitho tukirora me subjective ni tondu heno teti wiho na ta bururi tamu ino kindu kiria tweka muno kinene twateta muno twagia no teti muingi muno na tutinagia na ihinda riega
ria gukorwo tukiallow programs implementwo smoothly. President Ruto okire na nyamu itagwo affordable housing. Ni nyamu very important tondu irashua andu makiria tukorwo tugikorwo na opportunity ya gukorwo na micii. Neo ni katiba ya Kenya yugite that the government will give an opportunity to every Kenyan gukorwo na nyumba. Twina uhoro wigie universal health care. Uhoro ucio wa SHA ni ukoretwo naguo ugithie na mbere. Yambia SHA yambia ni yambirie na mathina like any other government program na on a program iria twambagia ta andu kiumbe rimwe ugi take off do take off uri urendete no program yo ni thiete ikambia ko implement na wathikiriria ni ukuigwa andu makiuga SHA ni randeheire ndana murwaru ni randeheire those sentiment positive sentiments citikoretwo ikioyo but the negatives ones ni tukoretwo tukicitua tugicitogeria makiria koguo njuge wathani wa President Ruto tikuga ni akinyanire igana kwa igana but he has made tremendous steps just like president aria age makoretwo ho ungimwera cigana I would give him a 75 out of 100 niki todo president ni ageretie muno mwena wa economy creating opportunities both for informal and formal sector with programs iria koretwo ake implement fara iria imwe arabia gwaka tafareno ekutua duo carriage guthie kuria gwetao Mau Summit ni fara very important ni athire program iria mugathe Uhuru abetie ciothe ni akoretwo ake implement including gukinya fara kuria gugwitwo Marua duo carriage and even the idea ya tafareo no ithinginya kuria Isiolo duo carriage tondu yathi anyitana area ya Isiolo iguthie nyitana na project area tweta LAPSSET niguo vision area ya gutua Lamu and the Isiolo Chikoche industrial parks cia Kenya ikinyanire na port ya Lamu ituike activated koguo the journey is on as a taforori twina challenges citu President Ruto onake na challenges yake not challenges insurmountable ni challenges tugiunanira njungwa twaranirie taforori na nikyo vision ino hari ni important tondu pira iria ithatu ciari thini wa vision 2030 ri twakinya 2030 twakinya hau ri no nginya tuge na road map turore kuria tumite ri what have we achieved niki tutigetie niki kirafatara niguo to make this vision fully noble and achieve uria akenya mendaga na toria ndoiga vision ndingithondekwo ni undu witu tu o toria mundu thini wa muci wake he maundu wikaga tiguo niguo teithike he investments wikaga ukoiga eno ndireka mwana uria wakwa wi nathari angigakinya university ha niho ngona fees ya kumurihira university haha niho ngona kina giki nikio ingimutigira maundu macio tutiekaga ni undu wa umuthi ni twikaga nginya ni undu wa all right ni undu wa rucio na akarura njoe ni uhigirire maundu ma kirikaniro muno hari kaugaga ati faforia mwega nuri otigagira mwana wake irigithathi nikie hii ya Kenya matarona amaria president areka tatari irigithathi aramatigira twandikire ndumiriri nguhe thini wa 288 oro hamwe na haria YouTube tukorwo tugithoma ndumiriri cia kure cirathie na mbere na guka twambe tuikirio hanini wathie kura turacokereria na direct Jumamothi ni atariki 1 mwaka uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma ario papa inywe nyenda muno tigai kuhenio koguo guku thi ni kuri ario papa na no maheneke Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ne ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuharia guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo no tuhenio ni ndini no tohenio ate toitiririo maguta ne tukuhunjia no tohenio ne kwamurwo no ithue tokete twina maciaro maitu mandiko maugaga o ate nie ne nie ndamutheria na ne nie ndimwamurite nigetha muthie mugaciare maciaro ni Jumamothi atariki 1 mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Riu araririria horo wa Safi umuhe kanya kangi niguo mone kana maundu manyu no magire. Wow, ni ugeretie Vedika unganganite nginyo gatigirira atire uo hiki uyu wa muruguo Raksham ni munene biu. Safi muci uyu wanyu handu ha sister yaku umekuo
muthuri waku niwe ukurutwo kuo. Tukisikiza tunia thimo yaku no ndo muhuthu ukuinya star 811 star 383 hash no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe. Goko ni kwa werekererie the best urban vernacular show kuria tukurehagira local and international artists. Ni mbaya? Yes, oro hau twina kindu twitagwo battle of the arts. Haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector odoge tugakurehera basta move in the mixes mwaki. Niegeto DJ Quiver na niegeto Nono hadisi ya manake tall dark and kind nyitanira mwena idwe each and every Saturday kwa jadha inya cio tuko nyegia dha thita Party Masters. Katha cia mwanya mwirori wa Inoro TV ni guthina mbere na kunyitana na ithuĩ muthenya wa umuthi thiini wa ndereti ya mwanya ya guthurima miario ya president muthenya wa ira no kwa ihinda riri mbere ya turikite thiini wa ndereti tukwamba kuguthuka kuria mwena wa Mombasa tunyitane na mundu gwitwo Francis Madi nigetha tukwa tukiigua uge wa aikari a Mombasa iguru ria ndereti ya president ni uriko. Egio na ngatho nyingi ni ndirakunyita na njira njega ndi guku gicwa-ini kaunti ino ya Mombasa na ni ati kwa ihinda riri ndugamite thiini wa barabara ya Moi Avenue handu hetagwo Fontanella na kuria tugikorwo tukiaraniria na aikari nigetha magitwire o hihi ndumiriri ya mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto muthenya wa hwai maramiamukirie na njira hana atia na kana hihi maundu mari arakiaririirie kana hihi ni maragietereire maundu ta macio kana o maragietereire ki thiini wa ndumiriri iyo. Hamani twajitagwo Mwanjika Flora kuma guku kaunti ya Mombasa de muhuri wa biashara guku Mombasa na muthenya wa ira nitureteire mutongoria wa bururi tukigwo ria kuga ni tondu ni aratwireire kuma rucini aratwirete ni agutwariria hwaini ithaa ria thaa imwe na undu ucio nituretereire na hiki kinene muno tuigwo ria egutwira ni tondu turari na maundu maingi muno turatanyete agitwira ta bururi no ni turatwikire disappointed ha kwa mwene ni tani ndaigure disappointed ni tondu maundu maria arokire gutwira ni gutwira ati ni abangite uria tukugacirithia vision 2030 agekira maundu maingi muno maria abangite gwika kana maria arauga twagirire gukorwo tukigacirithia na turaigwa undu ucio tagutukenia ni tondu maundu maria meho thiini wa vision 2030 matireketie gukinyanira ni maundu maingi muno matari maratwika magukinyanira na riu ningi ni wambia gubanga maundu mangi ma 20 ma vision 2060 uguo ni turegereregeire ya gutwira ati maundu uthii wa na mbere uria ekeire bururi aturehere development iria ekite na atwire abangite gwika ati mwaka ucio umwe utigarite. Vision 2030 yari na maundu maingi muno mega mabangitwo ni mutongoria wa nahau kabere Mwai wa Kibaki na mangikinyanirio no tukorwo twina bururi mwega muno na bururi ungiendeka no riu maundu macio maingi mamo matikinyanire ni tondu ono horo wa gutwika ati bururi ugie na security njega nigetha andu a biashara makorwo makiruta biashara ikuhota kurehera bururi uyu umithio gutiri na security ya kuigana. Hamari twajitwo Gitunga wa Maina aramata kinjui hari ndongira Mr President William Ruto wari kwa hindi ya siasa during Kibaki era 2030 kirauncho and you have taken notes from there and before anything ukikora bururi hari ori ndukiraunchi kindu kieru utambite wamba kunina mathina mara meho. By the way, before launching on the program, the Kari 2030, onokorwo no igwite, you could have empowered it. Kana mehe effort uria giukira. That's it. No, undigiwa muno leke wike maundu mara marauciana wa Kenya. Kindu kia mbere to make it affordable to every mundu wa the few maundu mara basic education na health na maundu mara mangi. Nginya thitima kura Kenya ngima ndonona ndi disaster. Iyo nduki address andu mararia atiriri how can you launch at 2060 na kwina disaster ya Kenya Power irorire bururi wothe na ni ongira tucokiire kiuria giki kai Kenya Power ya kati kwa horari irathie na service ya generator airport ati na generator cio itirakana ke service ya gwa generator Kenya Power kari mama ne njaga
hau ni ngirandire cio ni gatote gukwelewa on the other side urakora na mundu na waziri umwe guku areta andu aria angi hiti I don't want to mention urakora mwena wake kuria Ngariza ari wali gukua marakua ni ukorwo ati thirikari cia kuitia na backup generator maundu macio twenda kuigua thengio na ngugiciria no wakiiguira makiuga matinagikorwo makiigua maundu maria umarenda kuigua thiini wa ndumiriri ya mugathe makiuga maundu ta ma uria agikinyaneirie kioneki kiria gikoretwo ho kia mwaka wa 2023 ndanagikorwo akiaririria makiuga bururi ni ukoretwo ugithie na mbere na maundu maingi maundu makigi ugitiri maundu makigi ona uhoro wa hinya wa thitima makiuga mamwe ta maundu macio ni maragietereirie ati mugathe ni egukorwo akiaririria no ndanagikorwo akiaririria ngugiciria no wakiiguira uge wao ndire na mangi gucokia mwaro na kurio studio Adoni ha Inoro TV kuma guko gicwa-ini kaunti ya Mombatha nie njetago Francis Madi Egatha muno makiria Madi we kuria mwana wa Mombatha kuwa ikari maraikara hanini magacamuka Budugo to Lydia tukicoka thiini wa direct itu na muno makiria thiini wa speech ya muthenya wa ira wa president niki ugiuga kiria yumiririe niki ugiuga akenya marainukirie muci kumana na direct ya mutongoria wa bururi wa Kenya Guciria akenya matinainukia ona match nguo matinathikiriye no nie tekawe yakwa ni as a person nidira notire my tekawe ni kunote passion area president akoragwo nayo ya bururi uyu na akiuga maundu maya na akigeria gubanga bururi afangaga very genuine no toria akumaliuga augati katiba ni yakirire in the Bill of Rights Bill of Rights an obligation on the state to deliver housing, to deliver health na to deliver education ati socio-economic rights cigetwika basic human rights ati akenya no nginya mahewo rights icio cimakinyire na koguo ruto ri ona thirikari iria ingi ciothe cia failure ri arokire arapambana na universal healthcare nginya irekeka kuratwika ati kwina universal healthcare irajia kuri uguo community health workers igathie dispensary igathie level 3 igathie level 4 igathie level 5 ukakora housing niwe wajania nayo na kugeria kumitako na igeria thirikari gutari mbia akipambana no horo yake rigu ekuruta mbeca kucia gwaka nyumba no tari wa share nyumba utoikara kuri wetagwo Mathare kana Kibera kana kuri uguo deep sea ugakora ati wewe mwana na aciari aku mena hau uguo thutha wa katini maundu maria mareka ni uraigua andu aria makurire miciite no makwire the discomfort iria ikoragwo handu hau koguo aroka arapambana no horo ucio koguo nie kuringana na uria ndimuonaga ri akoragwo very sincere na akoragwo very committed ona in this I still picked up that passion iria akoragwo nayo ya bururi wa Kenya koguo nyine that is one of the things ingiuga ndiratikire awe ati ona andu mamuthinikania mamu criticize no ari minute very passionate na committed na kugeria gukinyithia bururi uyu haria wagirwo ni gukinya undu uria ungi ndirapikire ni kuga ati no arageria kuga ati darauga ati maundu mothe ni mekitwo na darauga ati we have ticked all the boxes or we have succeeded in everything no arauga ati riri we cannot run away kuma obligation ino ya go plan kuko ni arauga ati can we do this thing and can we do it together kuko ya take away ni kuga ati president aenda gubanga kaundu gaka enyika na ndenda gukabanga na ataramu atheri aenda gubanga na Kenya othe na Kenya ni ndrenda mamuigue wachukue huo wito ma engage in the process whatever process ekororo out kana micemanio egwikwo town hall ni kana micemanio egwikithio ni andu a planning na treasury whatever program egukama ya andu kuheana maoni meke atia mathime maheane maoni mau uria mangenda bururi ugakorwo uhana for their children mangenda ciana ciao cigakorwo cikarite bururi uikarite atia na ndaigua mundu cio waria wa Mombatha na hega point kamwe ndapick kuma kuri we auga atiriri ati vision 2030 ri kaeta ngeba implemento kana yukiririo kana undu tocio maybe one of the things we're going to weka through process president aragira gutwikithia ni weka audit ya 2030 twatanyite kukinyia maundu ha tumakinyitie ha no nikiki ekikire wega nikiki ahitanire niguo out of this process na nigetha tutigacokere mahitia tuki implement 2060 nigetha hihi gakinyanira mo
more successfully ukira hiyo tungiona Vision 2030 yekika no ndrenda kwira Kenya magerie muno gu separate muno gu separate ma separate feelings ciao na modo individual na interest ya fururi at large nigetha mahote ku engage na process ino in a way that ekurehe umithio gwi fururi how ne hogwiciria onake president arageragia gu communicate yatiriri this is bigger than me ni kaundu kanene kuungira na ni kaundu kegisia na nginya iria tauni kana hindi na kana ka mwaka umwe na mieri kana kauri in 2060 gagakorwo kamĩaka 31 gagakorwo working class gagakorwo higa kiruta wira kundu kana kau ni koni drafangira ingira gagakurira bururi hindi yo gagakorwo kamĩaka 30 bururi gagakorwo hana atia kuriko koguo ri ingikorwo turi aciari na tukiri andu makiri na kihariro ri ni twagirwo ni ku pick ka signal ka president arageria gutwira tondu reke ngwire kana ruto ni gucoka kana ndegucoka uyu bururi ni ugakorwo wi ku 2060 ngithe tiguo koguo ri ni twagirwo ni kuheraniria maundu mu meri nera tuhote kuoyo ndoyo na no rituria wagirwo ni kuoyo tutaku dismiss ati tondu we wa urehe to separate the message and the messenger agikorwo turi andu aria matamwirete no ta amwe itu aria tuonaga passion yake he bururi na aria tuonaga wira uria arutagira bururi ni turaigua twi encouraged ati ni ara take the challenge that despite the circumstances akauga ati I am still going to push forward and put together this vision for the country. Haya, geuria terere mundu gwitwo Kamau. Yes. Wa Waithera. Nidaigua kuma Mombatha uge wa ikari a Mombatha. Nidaigua Lydia Kebere arauga he na ka disconnect kanini. Nikuga president ure woe atumia mama mboga mathina maria mageragira president ure woe maundu ma andu boda boda thaa ici ndarahota gukorwo agithikiriria wega uria a Kenya maraiga tondu a Kenya ndaigweta marauga atiriri angiratwiririe uyu kana uyu nikuga matiratwarana nikuga atari ake matirakorwo makimwira maya nimo maundu maria bururi waku uragira kwa ihinda riri ihoro cinge ugerekania na mahenya mari ri tondu njoene we cukuru no na mahenya mari ri kwe hindi ungiakorire ati mundu umwe ambiriria ihenya atengeraga na akaguthukiria uria ungi kamuti uria nake akoya agatuika wa guthiururuka na waria magakorwo makinyitanira wega ri magakorwo me hamwe ri tagwo group work kana team work aria makorwo makigia na team work njega ri nio matuikaga ati ni megwikorwo magikihotana no ni guthiaga rimwe oguo ugagikora ringi kana kamwe ni kahingicanirwo ukona koya kamuti gaka kari ri ngagathie gakanengera uria ungi nake handu athie na mbere akambia gucoka na thutha na andu acio matingituika gukorwo magithie handu tondu matingituika ati ni mekuhotana riu ri president Tony ndiramuthikiriirie ni araugire ati ona ndarenda uhoro uyu ukorwo ati ukorwo ukidrive ni professionals ona ndekwenda uhoro uyu utuike ati ni gakundi kandu arauga atiriri ekwenda uhoro uyu ri kana road map ino yake ri ikorwo ikioneki gia bururi na o mundu ri akorwo agitake part akorwo part and parcel ya gukorwo ati ni gukorwo agicontribute hari kindu gigwetwo kioneki giki kiugo kiu ni ndirakinyitire wega muno no ndacoka ndarora ri ndireyuria atiriri Wanjiku ri arauga gutire na security akauga atiriu ri wathie na guku micemani-ini yothe tire uraigua gunsi ni ciokire ukaigua andu ni matharikiirwo ukaigua kunani uronire githurano giki kirathire gia karau andu makiratha me sunroof-ini ya ngari uguo ri mwananchi uyu wa kawaida ri arauga atiriri gutire na security thiini wa bururi wa Kenya ucio ni undu umwe mwananchi wa kawaida arauga atiriri indo cia kuria ri ni igeire na goro muno na tondu ni igeire na goro ri ni tukwenda riu ri utuoni uria tungika wikire kindu gigwitwo meciria hari urimi-ini tumenye uria tungikorwo tugikuria urimi witu na nigetha mwananchi wa kawaida ri ndagatuike wa kuhuta kakireo acio marakorwo makirwo megutuika part and parcel na matirakorwo magithikiririo korwo ni niiri ingirauga atiriri president yafataire ikare thi ona ugibangaga thabari ya rucio ri no nginya umenye hari uri muthenya wa umuthi nie ndireira ta nie ndi muciari na ndikire ona ciana ona nie ndingithie ngore kana gakwa ge kahotu ndikerera ari rai tondu rucio ni ngakurihira fithi tuge ndi na fithi ya ciringi 10,000 ndikere riu ri tondu gutire na irio muthi ri muthi rari rai ri tondu nuona ndi na 10,000 haha na nwamenya rucio ni ngari hafithi uguo nyuire muiganire uguo mukome aca ingithie njoe kindu gigwitwo
bia iria kaba nyambe ndute ngiri imwe nyambe ngure irio na wona ndakorwo ngigura irio ri kumania na hau ri thie rucio njarie na mwarimu ndimwire ndire na kindu gigwetwo bithi yothe ni undu wona uguo ni ugukorwo wahota kunyita maundu macio mothe uguo ri undu uria wa bata muno ri reke tuthikaniririe aikorwo mwana inchi arauga uu ri reke tutige gukorwo tukiurira reality tondu rimwe ni ndiyuragia atiriri giki ri riria ndirathikiriria address iyo ni ndireyuriria atiriri ino ri ni kioneki gia bururi kana ni kioneki gia president tondu riri macio ni maundu meri ngurani no ndarora ngona atiriri giki nwanga kioneki gia president tondu niwe orokire aratwira na nituraheirwo nginya date I think date 12 August arauga ni agakorwo akiruguria kindu gigwetwo kioneki na kioneki giki gigakorwo gikirugurio ri nie kuringana na nie ri ndirona tari ihenya riu riari ri uguo ri president ye gukorwo agithie mbere 2060 na ithuĩ tugukorwo tugicoka thutha 2030 uguo ri hatire na gukorwo tugithikaniriria kai matangiamba moe kindu gigwetwo mawoni mandu mamenye atiriri the pressing issues andu ni marakaya ni undu wa insecurity andu ni marakaya ni undu wa corruption onoguo my sister uga haha ri ona tukaro onokorwo tutiretagirira ati andu mafutwo ri no ni tungiretereire atiriri at least president yakorwo akiuga atiriri na ni mukoretwo mukenegena ni undu wa handu hanai no ndarora handu haha ri kuringana na uria harathie ri ni tugukota gukorwo tugisuruhisha ugu no atuhe kindu gigwetwo direction atwire ni njiguite no riu ri ni tuoka ni kurira urarira na ke mundu aroka gukuria atiriri niki kirakuriria ona ndakuria niki kirakuriria we ararora haria mbere uguo ri nie no njuge kindu gigwetwo address ino ndina align na kindu gigwetwo mwananchi wa kawaida ni tondu tofataire kwamba gushugurikira maundu maria urgent maundu maria marafatara gukorwo makihingio tha ici nigetha hindi ona tugethie ri tugathi smoothly tha ici andu mangihona ona ndungikaigwa inegene tha ici maguta mangigwithio ona ndungikaigwa inegene tha ici ri twagerie na kindu gigwetwo program ya G2G ya government to government na tukirwo program ino ri ni gututeithia muno na kindu gigwetwo maguta ni mekugwa no hindi ri yatwikire ni yakuingira ri ukiigwa ati kindu gigwetwo maguta ri ni makorwo nginya makiongererwo ni twagetekerire tondu ni tugerirwo tukirwa ati kindu gigwetwo haro iria ikuria yari mukuria mwena wa Iran na USA niyo yagitumire na tugikirora tukikiona atiriri ni maari gukire na challenge tukirwo Strait of Hormuz ni yahingo no guo ri maguta maria maroka ri ni megukorwo makigia na goro no twacoka twathie guthuthuria ri tukiona ati 20% ya maguta maria mokaga guku Kenya ri no mo mageragira haria uguo tukimenya haha ri ni twathakirwo twaikara ri kindu gigwetwo Strait of Hormuz ri irahingurwo na hindi ri irakorirwo ikihingurwo ri turacoka turona kwina kindu gigwetwo uiguano na bara ino ya Iran na USA ni yatuika ya guthira no ona ethirite ri maguta matinatuika ma gukorwo magika atia matinatuika ma gukorwo makigwithio uguo ri turathie in opposite direction utongoria uria wikuo urathie mwena uyu wa right na wali angi a Kenya marathie mwena wa left noguo tutire hindi turethie tutungane tutangiikara thi we sit back tuikare twaranirie tumenye atiriri thina wi haha aria me haria metikire turute muigwana mahira tuhote guthie na mbere na nuthu ndagika nigetha tuikirie mwaro kuri mundu gitugitonga president afati gukorwa agikatia afataire gukorwa agithikiriria just that alright guthikiriria alright gitonga angikorwo ni ranyamukira rira gukorwo gikia mwaro kuri we tugithi na mbere na direct cia muthenya wa umuthi ya guthurima mierio ya president muthenya wa ira egatho muno makiria wa karura na ageni aku ni gutwarithia ndereti muno uwega na tugithi na mbere njuke hari we bwana Njoroge ni waigwa kuria Mombatha aikari no kuga marauga president unawe uikaraga guku bururi-ini witu wa Kenya koguo niwe mathina maria tugeragira nao andu angi makauga ati president areko tondu kiama giake kia UDA ni gitete thaha ni makana ri maheni ngirora no njuge kiama kia UDA gitiri haria kiari hindi iria president yathuragwo 2022 nona guo bururi uyu witu wa Kenya ni turi record tiga Moi wathurirwo na KANU maita maigana ona gutiri mundu ungi uri wathurwo na kiama kimwe kuma Kibaki guka kwi Uhuru na riu na president na koguo kiama kiu kirathie through o mathina maria makoretwo makithie through ciama hau mbere iria ciarugama na ma president na gigagite popularity kundu kumwe
na gĩgakĩhota kuoya popularity kũndũ kũngĩ. Ũndũ ngwĩciria tarĩu andũ no makorwo makĩrongoreria mũno ũhoro wa Karau, magacoka makariganĩrwo ũhoro wa Isiolo wekĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa candidate wa Kuciarĩ wa Jubilee utahotire kũgĩona kura 1,000. Koguo akĩona ona kĩama gĩkoragwo atĩ no gĩkorwo gĩgĩte kũmwe thĩinĩ wa Mount Kenya, kũrĩ ona kũrĩa kũngĩ kĩrathiĩ o gĩkĩgĩaga ngumo makĩria. Tũrĩ hau Karau to nĩ wahagweta no wega tũkĩhautirĩrie maũndũ macio nĩmo mũrathire kwĩrĩra aikari a Karau. Nĩ tũkũmwakĩra na mamwe mũrakĩmakĩra, mamwe mũramarehe na mamwe mũrakĩmera nĩ mũgũkĩmarehe. Na ũtuĩka aikari a Karau mena nganja to marauga thutha wa UDA kũhotwo no kwa maũndũ macio ma ũtũra marĩ ciĩranĩro no tũgũgĩeterera. Hihi Mũkenya nĩ kwenda atarenda kũigua ũhoro wa kĩama kĩa UDA na President Ruto kana thĩna wake ũrĩ ha? Wa mbere tũtikari ũhoro wa Mũkenya, no tuge kũrĩ ona a Kenya mũgarũ na president, na tũririkane president ona akĩhota gĩthurano ahotire na kura 200,000. Koguo na hĩndĩ ĩyo ahotaga ti atĩ nĩ Mũkenya wothe wakoragwo agĩsupport president. Na no njuge andũ a Karau makorwo makĩmenya thirikari ĩno ya President Ruto nĩ ya kuga na gwĩka. Niĩ haha haitũ Gĩkũyũ ona tũtarĩ na by election no tũrathiĩ na mbere kuona matunda ma wathani wa President William Ruto. Na kũndũ kũingĩ kĩrĩma-inĩ ngwĩciria Akumari nĩ ekwarĩtie ũhoro wa tarĩu bara ya Marua na ũhoro nginya wa bara ya Mau Summit ĩrĩa ĩhutĩtie county cia Mount Kenya na no cirathiĩ na mbere gwaku na maũndũ mangĩ maingĩ marekwo. Siasa rĩmwe nĩ ciritũhaga hĩndĩ ĩrĩa ciakorwo citirekwo kũringana na ũthii wa na mbere, na andũ magakorwo rĩu nĩmo ta sloganeering na gũgĩikanĩria ciugo haha na harĩa. Tarĩu ona ira no ndĩraiguĩte atĩ andũ makiuga atĩ anga president no age gũthoma speech yake ũndũ hena mũtongoria ũngĩ ũkire atĩ akĩamba akiuga atĩ ũrĩa gwĩkwo na ĩkandirikania mwanake ũkoragwo na harĩa haitũ Gĩkũyũ angĩmenya hena bara ĩroka kũrugũrio athiaga agetha handũ mathiko kana ona birthday kana ona ũhiki thikũ ta 2 kana 3 mbere agoka akauga nĩ tũrenda kwĩra mũmbunge wa gũkũ atĩ bara ĩno no mũhaka ĩke atĩa, no mũhaka yako. No ũrĩa aramenya andũ acio matiramenya bara nĩ ĩroka gwakwo ki nĩ ĩroka gwakwo rũciũ. No rĩu rĩ mũndũ ũti atĩ nĩwe watũma bara ĩno yakwo. Maendeleo no marathiĩ na mbere na andũ arĩa marayũkia maendeleo mau no marathiĩ na mbere gũsupport mũgathe President William Ruto thĩinĩ wa maũndũ make na no metereire gũkamũthura rĩngĩ. No ndikiuga atĩ nĩ andũ othe mareka atĩa mareka ũguo. Na anyway nĩ changing characteristics cia siasa thĩinĩ wa bũrũri. Ingĩkũririkania 2003 hĩndĩ ĩrĩa Mwai wa Kibaki athuragwo, tarĩu gwitũ Kiambu Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ na kura nyingĩ thĩinĩ wa Kiambu county gũkĩra Mwai wa Kibaki. No ĩgĩũka 2007 rĩu ningĩ rwĩmbo rwarĩ rũngĩ. No hena kũrĩa Mwai wa Kibaki oyete kura nĩ oyete kura thĩinĩ wa Nyanza ndaiganire gũgaciona hĩndĩ ĩyo yake ya 2007. Na kuona President Ruto we mũtongoria harĩa arĩ onake no aramenya strategy no mwaka cithiĩ cigĩkaga atĩa cithiĩ cigĩcenjagia. Alright, tondũ nĩ ngwenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru ona twacokereria bwana Akumari nĩ tũkũrania atĩrĩ wathima uge wa president na wa mũng'ethanĩro aratirie kũgwa mwena ũrĩkũ kambe kũnjokeria reke ngũhe ndagĩka cia gũthugunda kĩũria kĩu nĩgetha tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Robert Wamaina arĩ kũrĩa mwena wa Naikuru nĩgetha nake atũhe meciria ma aikari igũrũ wĩgiĩ ndũmĩrĩri ya Kenya acio ũhoro wĩgiĩ mĩario ya president. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui ũndũ ũmwe na wa Karura wa Nyũtũ kuma mwena ũcio wa studio na tũrĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru tũgĩthathaũra mĩario kana mĩario ya president mũthenya wa ira kũrĩa aragĩkorirwo agĩtũgĩria gatiba ya bũrũri ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhĩtũkio mwaka-inĩ wa 2010 ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa thirikari kana ũrĩa bũrũri ũbatiĩ gũgĩkorwo ũgĩbangwo nĩ ũndũ wa rũciũ. No ĩmwe kwa ĩmwe handĩrĩ na mũikari ũndũ ũmwe na mũtongoria kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ amwe arĩa marakĩrũmĩrĩire mĩario ĩno ya
President William Ruto muthenya wa ira tuigue hihi kuma kuri we ukianjia na gwitambura mĩario no ramĩoire atia na kuri na undu wothe twetereire gucenjia kuma kuri mĩario ya President muthenya wa ira. Thengio muno Robert, njitagwo Assumpta Wangui wa Muiruri muikari na mutongoria thiini wa Nakuru County. Na ndirahuranira gite kia women representative. Ndirenda kuga Mr President, gutire undu tura expect ucenjie. Uhoro wa gutwira ati ura plan 2060 ugakorwo wikuna we one term. Ni guthii urathie kugo tiga gutubangira macio ikawira tuwone. Ninge uhoro wa kuga ati ciringi ya Kenya ati riu ni yagirite na no kurira Kenyans mararira yagirite kagirira mwena uriku kana kiagiriire aria mwe thirikari ni aria muraria watwiririe uhoro wa mahasura aga bottom up aga economy hakuna kitu mumefanya for 4 years. Kwa hivyo tafadhali, when you address Kenyans, address us na maundu maria practical, maria atari practical wachana nayo. Tukorwo tukigwa kuma kuri we ndeumirĩria President uramĩiyũkirie na njĩra ĩrĩkũ na hihi he mwĩhoko ĩrahe Mũkenya ũrĩa ũkoretwo hatĩrĩrĩkĩte nĩ ngarama ya ũtũũro? Wa mbere njĩtagwo Ihenya wa Thuku na ngĩrĩ mũikari wa gũkũ Naikuru. Mĩario yake ya ira ndĩrĩ na ũndũ mũnene ĩronanirie wa mbere mũndũ wambĩte akahana ta arigĩtwo ũrĩa endaga rĩ gũtihingĩte na nĩ gũtukire nĩ hingo arageria gũteng'era maundu macio akoneka riu tari hingo arenda guthondeka uti undu angithondeka tha ici tondu okorwo ni uhoro ucio uhoro handu wa gutwira uhoro wa 2063 uhoro wa andu thi ha thibitari wa mbe wone uri andu maragiika kuheo mwana ha he mundu mwe witu wa bunda unyitiirwo haria mutumia wake ni undu wa anga wa thire wa ngiri 20 anga na cigana ni aremetwo ni kuriha ungicoka wire mundu ucio uhoro wa 2063 na mutumia wake ahingeirwo haria hakuhi ciumia ithatu ni harambi kurekwo ri mundu ucio ni ati angeigua uranjirira uhoro wa 2060 na ginya wa tha ici wa hwaine umuthi ndire ndiramenya uria guguikara koguo president ni atige kwirira andu maundu manene ningi uhoro ucio ndubangagwo ni mundu e wiki andu a biashara ni makorwo hau andu a iganda ni makorwo hau andu a arimi ni makorwo uhoro-ini ucio uhoro ucio uhusice kila mtu sector ciothe na andu aria ataramu aria mohigirire uhoro wa guthondeka uhoro wa 20 maundu ma bururi tondu turabatara tuthi hamwe na andu a githomo na andu a ugima wa mwiri mwananchi tha ici no urauga kuria guguthio nikio rona atongoria ingi aria mamenyete uria kuri mararumirira mwananchi no ti uria tio marera mwananchi kuria kurora ni one time no horo ni wathira. Hihi muheshimiwa tugicoka hariwe nituraiguire president akiuga uhoro wa kugacira kwa gatiba na maundu maria igikoretwo egiteire na o wathani-ini uyu wake no kana wa thirikari ya Kenya Kwanza nikuo gukoretwo no nyitani wa migwate kuri na macira ma mbeũ njithi makorirwo makiuragwo na amwe family no cigikoretwo ikiamukira marihi ma ngarama ya ciana ciao iria cioragirwo. Hihi riria ekugweta uhoro wa gutia gatiba niki kiroka meciria-ini wita mutongoria na muteteri wa ihoto cia muingi guku Naikuru? Maundu maria maroka meciria-ini makwa Roba ni ruo runene muno kuona ati nduri hindi ungiuga ni ugutia gatiba na we niwe wari wa mbere kuga ndekwenda gatiba ya 2010 na baigire maundu maria mothe akoretwo agika na thirikari yake ndari hindi ahete gitio gatiba. Uhoro wa abduction wethe-ini wa gatiba ino ni kurwirirwo yarwirirwo na yarwirirwo ni andu nigetha tugie na wiyathi nginya riu ndirona makiuga ati ni marenda kuhitukia uhoro ati gutigakorwo na live stream thiini wa githurano gia 2027 na gatiba ni rwiriire andu a mohoro kutumemerekeria mohoro na njira o yothe nigetha tuminyitage ucio ni undu umwe riu marauna gatiba na no aroiga gatiba gatio karatio no agikorwo wetikia lelezo tio tindo tuhoro wa gatiba ni turaigwa tukirakara ni tukaigwa tukiguruka ni one time go home kugene tukwibanga. Nĩ ngatho Gitonga wa Wambui ũndũ ũmwe na wa Karura wa Nyũtũ nĩguo maũndũ mahana kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru na ndigũkĩria hau ngũhũndũrĩra mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Maria tukuharĩrĩirie Inoro miaraho. Ruto is in a panic mood. He has realized that he is not with the Kenyans, so he is reacting to this. All this drama is because he has failed the Kenyans and he wants to see what he can salvage. Mutongoria wa UDM kwagithia kioneki gia President Ruto.
I think tuko na shida kubwa sana. Tulichagua governor ambaye ajui ile kazi anafaa kufanya. By next week tuna mwevo kwa monene muno atimuvo kwa nokoro muthiru na nitwetekaniria ringi marikia gucemania na aruti ao na members ao nitugekara ringi nao niguo tuone maundu maria twetekaniria magakorwo makinyite ku thiini wa kanyamo kau tweta implementation. Kaunti ya Embu kuruta mbeca cia tungati ya arwaru riri mugomo wao wi thiku ya gatano. Special tariffs have been given to other people, but when a special tariff is not given to the water companies, then it means people should not cry when we are talking about what tariffs being high. Because how else would you be able to sustain supply of water if it is not cost effective? Na kambuni cio tabia wa mai gutetia muriho wa marihi ma thitima. Oya toigire haha mugunda-ini wa Waraka Homes. Ya twakinya njunja mugunda-ini wa Waraka Homes. Ici buroti cia Waraka Homes. O haha thitĩri-inĩ turacukira. Aiya. Nĩ wona secondary primary rio haha. Thibitari nĩ weno. Borithi akĩrĩ eno haha. Manyumba no gukunduka marakunduka guku nona. Tukĩingĩre guku kwa Waraka Homes. Kũndũ ti kũngĩ nĩkuo gũkũ kwa Waraka Homes. Naguo mũgũnda nĩguo haha ndũgamĩte gũkũ Juja. Buroti ici nĩ tũgwĩkĩrĩire maĩ o buroti na thitima nĩ weno. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 o buroti title. Turakwenderia na offer ya 1.295 million only. Tuhũrĩre thimũ o rĩu 0795 999 444. Kana utucerere Ruiru Kamakis North Park Building. Jumamothi na tariki 1 wa kanana mwaka uyu undu wa hinya ugakorwo TV-ini yaku. Murango ni kuhingurwo hinguragwo na rimwe murango ni wendagwo gatindikwo no nginya gukorwo kwina gitumi no nginya hakorwo hari kindu wikite nigetha murango uyu hinguke. Ungiaga gukorwo ni wete ikinya riu murango gutire ingo mirango ikahinguka. Tugutura turiraga na tuonaga Ngai ta watutiganiire. Nyitanira na Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3. Kongo ezali makasi. Kona nutoki, kona natasai, kona nutoki, kona natasai, kona nutoki, kona natasai, kona nutoki, kona nabaya. Bacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera twathie na mbere na guthurima miario ya president ya Muthi Waira ro hamwe na kurora miario na ndurumeni cio tonga wa bururi na ndurumeni cia uteti na iharo iria ingi ciothe irakoretwo ikihutio ni miario ya president na twathi tukiinikagiriria ni ri ikireka ria mwico ria tabarira ya uge waku hari kiuria ngukuhithetie tugiikiria uhoro wigie nituonete uria president kana kiama gake kia UDA kana kiama kiria kirathana ni kirathi gigiteaga thaha na Kenya na tukona ciama ingi ikiumururuka kiama ta kia DCP kwina miahu ingi ta Rida Mwananchi na Rida Ground na iria ingi ikaumururuka na ikanyitwo mbaru ni ya Kenya na gikiro kinene muno makiria ni atio president agika kana no agenyitana nake nigetha yonere itena riake. Njuge ati ungirora siasa cia Kenya kuma mwaka wa 2002 specifically tukoretwo mundu ukoretwo agicinda na nyamu twita coalition tukiamba tukigia na the National Rainbow Coalition NAC ikirehe Mwai wa Kibaki toima hau tugithie Party of National Unity inayo gituhe Mwai wa Kibaki itena ria keri tugioka Jubilee Alliance ria atuheire President Uhuru Ruto presidency tugioka Jubilee Party igituhe again Uhuru Ruto na Kenya Kwanza igituhe President Ruto nima kiama kia UDA kiarorwo wega especially guku gwitu Kirimaini
nĩ gĩthiĩte gĩgĩteaga ngumo no warora kĩrĩ ona andũ akĩo kũrĩ andũ makinyitĩte mbaru thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Kĩrĩma no thengia yoguo ri President Ruto nĩ akoretwo agĩetha arata kũndũ kũngĩ makĩria thutha wa nyamũkano ya onene na former deputy president Rigathi wa Gachagua rĩu nĩwe mũnene wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa DCP na rĩmwe andũ nĩ maguaga nĩ kĩama kĩa matũ nake na nĩethete ndũgũ na the late Raila Odinga na kĩama gĩake kĩa ODM no thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa ODM nakĩo nĩ gũthiĩte gũkagĩa ta kwagĩa ngayũkano tondũ rĩu hena mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ Oburu Odinga naguo mwena ũyũ ũngĩ andũ a ODM arĩa anini matongoretio nĩ senator wa Nairobi Edwin Sifuna nao makagĩa na mwahũ wao mareita Linda Mwananchi na warora miahu iho Kalonzo makĩrĩ okuo o ta ũrĩa magĩkoragwo kuo hĩndĩ ciothe no kaingĩ matikĩhotaga acio na nĩararegire gũka mwena wanyu ndigwĩciria he mũndũ ũramwarĩirie ũngĩigua mũndũ akiuga ũguo no ko nĩ arenda tũkĩmwarĩrie nĩ tũkĩmwarĩria to gũtikĩ mũndũ mũru no na kũrĩa gwake kũrĩ kamba-inĩ tũkĩrĩ na MP maiganona na kĩama kĩrĩa gĩake kĩa Wiper no gĩthiĩte gĩgĩtea thaa hamwe na ũcio na warora kũu kĩama kĩa UDA nĩ gĩkoretwo gĩkĩnyita thing'a kũrĩ kamba-inĩ kũrĩa Mombatha kĩama kĩa ODM na kĩa UDA nĩ ikoretwo ikinyita thing'a kũrĩa Western rĩrĩa twĩrĩga kũgĩa na by election kũrĩa Malava tũtiarĩ na mũmbunge thĩinĩ wa Kakamega county wa UDA no rĩu twĩna member of parliament wa UDA kũrĩa Malava koguo kĩama nĩ gĩtete thaha kũndũ kũmwe na gĩkagĩa na ningĩ arũmĩrĩri kũndũ gĩtarĩ na koguo ũrĩa ndĩreciria tũgĩthiĩ no kĩrĩiga gĩtikĩreiga wega tondũ andũ no mararanĩria Akenya no mararanĩria na warora nĩ ta kwĩna wave na waves icio nĩ irĩthiĩ na iseto ciasetwo ndĩreciria mwaka ũgĩthiĩ gũthirĩra nĩ gũkorwo gwa seto wega na nĩ tũkorwo twagĩa na clear path tondũ ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩreciria ũgwĩkĩka mwahũ wa opposition kana arĩa rĩu mareĩta opposition kwa ihinda rĩrĩ reke tuone kana nĩ mekũhota gũkorwo makĩnyitana na kũgĩa na candidate ũmwe tondũ mwena wa thirikari twĩ clear candidate witũ nĩ William Samoei Ruto mwena ũrĩa ũngĩ matirĩ clear mwena mũnini mũnini arĩo eho gũkĩna mũnini wĩkuo mũnini wa mũrirũkia federal 2027 ona ithu to tũgũkĩbanga to nginya it's a game plan already then tũheanĩte candidate witũ wa presidency koguo nĩ tũramenyeka striker witũ no twetereiragwo mwena ũyũ ũngĩ tuone striker no na nĩ maũndũ nĩ dynamics politics nĩ dynamics nĩ ũndũ mangĩka na ithu tũcenjie maũndũ maitũ he ũndũ mangĩka na tuone timu ũrĩa hana rĩ is strong nĩ thiĩ na mbere na coach hĩndĩ ciothe ithu arĩa tũkorwo twĩ hakuhĩ na thirikari tũkorwo tũkĩrora mũno mwena wa opposition mekwĩiga atĩa makome gũthiĩ me united rĩ what are the dynamics igũkorwo igĩcenjia nĩguo tũkorwo tũkĩhiũkia wathani rita rĩa kerĩ wakorwo nĩ megũthiĩ matũkane rĩ matũkana rĩ kwagĩa na mirengo ĩgũkorwo ĩkaire atĩa koguo nĩ gũkorwo na dynamics na ningĩ tũrore atĩ gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ also andũ arĩa me thĩ wa mĩaka 40 nĩo likely nĩo demographic ĩrĩa gũkorwo ĩnene thĩinĩ wa make decision ĩyo ningĩ no nginya twĩcirie President Ruto nĩ gũkorwo agĩciria nĩ atĩa ingĩrĩra andũ aya me below the age of 40 na nĩ atĩa ingĩmekĩra kwa ihinda rĩrĩ itĩna rĩrĩ tigarĩte nĩguo andũ aya makorwo makĩhiũkia tondũ nyitĩro hau Bwana Njoroge ũhoro wĩgiĩ hau ha mũnini wa mũrirũkia wa federal nĩ tũraigua kwĩna ingĩ maramerĩria gĩturwa kĩu mata na nĩ tũkĩonete ũrĩa ona kĩrĩma kũragĩtuĩka nĩ gĩkũgayanio maita merĩ hau nĩ mũkwĩrĩra ũrĩa ũrĩho ona thengia wa dynamics iria Bwana Kumari aratwĩra atĩ nĩwe ũgakorwo arĩ mũnini wa mũrirũkia wa federal gĩthurano twerekeire ndikuona hena thĩna wa mbere ũndũ ona andũ magĩtinda makĩũria thaa ici andũ maroria ũhoro wa ũrĩa gũkorwo atĩ eranĩmĩti wa president na o torĩa Kumari arakwĩra ithuĩ at least ona twĩna presidential candidate mũrengo ũyũ ũngĩ
ona riu tiga ati riu ati running mate matiri marebanga ona mamenye no ukorwo ha no ukorwo ha hangi na ndirakenirio gwiciria ni ona hindi ODM maraugaga matiri na thina na maundu maya ona no ukuri ona Kindiki umuthi ODM na nowe running mate kana Ruto ODM nowe presidential candidate na Kindiki kiria UDA nowe running mate ku maundu mau mothe no meguthie makiyaragira na gwire kuma mwaka wa 2002 ndiraroaga na ngono tire ni rio rita ria mbere mwaka uthiite ati maybe after 2002 but largely 2002 ati gutkinyete ati ithurano citigitie mwaka umwe na tutire sure ati mwena wong'ethaniro no urakorwo presidential candidate undu na mataniriire ni twakoragwo tukimenya 2002 mwena uyu twina Kibaki na kwina Uhuru mwena uyu ungi 2007 by 2005 ni twomenyaga ati Raila ni magakorwo making'ethanira nao na Kibaki kana ni kwanirire kana ti kwanirire undu ni gwakoragwo kwina atongoria thiini wa miena yeri mehandite na gukamenywo ati andu aya niyo tungihokera bururi riu thaici uhoro uria twinaguo twina mwena umwe twina kiama giguku thiini wa Mount Kenya gitangiruta presidential candidate wa mbere undu nginya mutongoria wa ndangigituika presidential candidate na twina angi ta 10 ukerwo uyu ni hindi araeruta kurugira uyu nitukwamba kumwe kahinda kanini uyu nake ni atwite akoretwo kuma 1985 tutire sure kana no ahote wira ona tungikimunengereria na mangi tamo ungiuka akaria gakira meri 6 na makiri na maundu mau mothe kuguo undu uria wiho ni ati thirikari nginya tha ici turi ni ati ni ebangite no riu mwena uyu ungi wa mung'ethaniro nigu tutari turamenya ngano na thawani ni iriku na nginya othe wathie ukaigua handu nginya ni mambia kuhurana ngundi cia nda twina second 33 mundu cia kuga uhoro nigetha tuikie mwaro mwena uria ungi nyitithania kiuria giki na ciugo ciaku cia muico urumwe wa kirima guga kirima tuthie na mbere kurora maendeleo na no nyende o hau ati twi thiini wa mucio munene wa Nairobi tuthie na mbere gwiciria uhoro wa maendeleo ma mucio munene wa Nairobi twiciria uhoro wa go protect program iria ciratuteithia ta hindi ya Governor Sakaja bia indo ta Dishina County na maundu mau mangi mothe mau nimo maundu maria maroka magatuteithia ithui na ruriri ruria na ciana citu oria cirathie na mbere na gukura maya mangi mothe ni siasa tutikarekereria ati siasa cihotomie ruriri rwitu wana kumari twina second 33 uhoro ucio wigie urumwe wa kirima ni wariririo wengwenda wariririo uhoro wigie miahwiri iriku ya uteti ni iriku ni mwahuriko kana ni gikundi kia mwahuriko kirona takiramu makia mweta andu a UDA dikuga ni tramakio ni mwahu onoriku no njuge ngirikia ati ta muingi wa kirima tugithie ha turorete ni mwaka wa hiti na nduhoya na gorigi no nginya tuko tuyarire na twicirie wega wa kirima giki ni undu o muthi na rucio rwakio na turirikane ithi turi ahuri a biashara tuige mbere wira uria murute no uria ungiruteka tweherie personal interests cia atongoria a kirima na njurie atongoria aria meku thiini wa kirima ria tukuhura siasa turirikane ithi ta ahuri a biashara stability ya bururi ni undu wa bata muno ithu aria twi guku Nairobi turirikane tabarira iria cingiko ciekitwo cingituguna na hau niho twagikurugama tutikae guita tukionoria ati tondu ni tugeire na subjectivity ya ati mundu itu ni aingatirwo angang'ania itu ekirwo maundu macio ni mekikaga na andu ni moranagwo no urumwe witu niguo ngo itu thank you. Right, nĩnjũĩ no tũgwetha mũthenya ũngĩ nĩgetha tũrikĩrie icio cia Nairobi na ona ũhoro wĩgiĩ ũcio teti wa kĩrĩma ũguo thaa ici tũikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa Karura nĩgetha nao mainĩkĩrĩrie ndereti makiria gitonga ni undu wa ndereti thaka muno makero makoro na umwena uyu tukirikirie ndereti tu ya muthenyo wa umuthi turarikirie na Lydia tu kana ni gutuhe mwerekera wa ruriri rwa Gikuyu muno makiria bururi-ini
kana Nairobi iko twiha kirekereria tukirekereria njuge ithuĩ ta bari ya rũrĩrĩ nitwagirwo nĩ kwĩrora interest itu niki Mũgĩkũyũ wa Olkarau kana Nyandarua no akorwo ena ũtiganu hanini na Mũgĩkũyũ wa Nairobi tondũ Mũgĩkũyũ wa Nyandarua no arie Gĩkũyũ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ o mũthenya Monday nginya Monday January nginya January no Mũgĩkũyũ wa Nairobi agiukira haria okira haria Kayole kana Dandora angigakinya stage angigakinya wira akoragwo akuruhanite na andu angi aingi koguo ithuĩ ta andu aria maikaraga Nairobi twina ũtiganu kidogo na nikio ithuĩ turoraga muno interest itu wĩgie maendeleo turia hũri ya biashara Nairobi ni turoraga thirikari iturorete atia gutuhuthiria maundu ma biashara ta riu governor Sakaja kirite unified business permit akarehe likapi andu aruti itu a wira aria twinao manyumba-ini maitu ta house girls ciana ciao ni cirathi macukuru mau cikari additional account koguo no ngicerithiria muritu waku wa wira ni uramenya nde ukorwo ahihinyikite tondu ciana ciake ni iraheo irio cukuru na tumaruta tu koguo tukirora haha mbere turore haria maundu maitu maroreirwo na umithio witu hari okire nigetha tutigakuo na maundu maria mangi maingi uririkane Nairobi tukoragwo turi ingi no ni gukoretwo kwina ta conspiracy yani igatuma tukorwo guku Nairobi ite citu kuria tungikorwo tugicinyitira citingagira koguo nitwagirwo ni guikara na ndurire iria ingi tuikaranie wega na nigetha maundu maitu mathie wega haha kabere koguo ni ngiuga tutigakuo ni emotions Nairobi turirikane ithuĩ tuikaranagia na andu aria angi othe hindi ciothe na maundu maitu Nairobi kaingi tukite gucaria mbia ni kurikiria turaekiria twita Daughters of the Mountain tubati gukorwo turi akiama kiri kurigana nawe Daughters of the Mountain ithuĩ agikuyu ithuĩ Daughters of the Mountain turarora ithuĩ Daughters of the Mountain o ithuĩ tweteire kiare tondu gitiarite na nie ndirera andu atiriri for every alignment ne gukorwo na misalignment tondu twathi twanyitana na kandeno ukona mundu ngi nake ni arakara ni yeheria ari angi nao manyitana mundu ngi nake agacomoka koguo ori arathie iki ora makigiaga ndugu na ari angi mageka atia makerisha koguo gwiciria kiuria kiungi njuria February 2027 no hote gucokia thirikari ya county ya Nairobi one time two time thirikari ya Nairobi two time Sakaja arutete wira muingi muno Nairobi ino na ni aruteire andu akiri mawira muingi muno oguo ndakura horo wa biashara na ithuĩ turi atatu uguo turutaga wira thirikari ya Sakaja na turi Agikuyu na tumite kirima-ini kia Nyandarua na kuria kungi na turi ingi muno koguo ithuĩ ni atunyitite mbaru ndari aturekereria na andu aitu aturite amaruteire wira kuria Roysambu Kasarani Dagoretti South Embakasi West Dandora koguo ni tumwendete muno na ni tumwendete muno na ithuĩ no nginya tumucokie tukona o hindi ingi nigetha turanie andu aitu mama murero ri ai tukimuna kanti muiguaga mundu gucoka tumomoraga ciugo ciaku cia muthia thank you muno have jokie ngatho cia mwanya muno mundu gwitwa Karuga ya Inooro TV ni tondu wa gukorwo mujitete guku muthenya wa umuthi na jokie ngatho muno kuri andu akuria gwitu mwena wa Sharagita kuma kuria gwitu Kagema kwambata kuria kundu gwitwo mwena wa Ngano guthi kwa Rodi guthie Gicaka Matindiri matura macio mothe na maritana gweta nginya kuria Kimathi ndimere no nie wanyu kama wa Waithira na ndihaririirie na njira nene muno mwaka wa 2027 gukorwo ndi MCA wa itura ria Sharagita ngacokia ngatho tondu uria muthiete na mbere na gukorwo munyitiriire ona ndoka kuria matura-ini ta riu rucio ni ngakorwo kuo na ni njui ni tukoretwo tukinyitanira na tukakorwo tukiaraniria ni tondu ona tugicenjagia bururi tukwambiriria haria thi na ona twambiriria haria thi twacenjia haria thi ri tucoke tuke bururi-ini ri bururi ugukorwo wi mwega ningi ithuĩ ni tukigite na nyumba itu na nyumba ya Mount Kenya kiama kia DCP na oguo nie ndita Kamau wa Waithira arugama na kiama kia DCP tugitongorio ni mutongoria witu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ndimugeithie muno nake haria hothe ari nuguo tuthie na mbere na kunyitanira twarie kiugo kimwe na nigetha tuhote gukorwo tugicenjia bururi witu tucenjie matura maitu na kuria guothe turi thengi muno makiria ngatho cia mwanya muno makiria hau ni hote gukorwo tugikira gaturumo ndereti wa muthenya wa umuthi mundu gwitwo Lydia Coka kuria county ya Nairobi githi mundu gwitwo governor na mundu gwitwo muciri othe ni zita wakarura wanyoto hau ni hote turekira gaturumo muthenya wa umuthi eguo atiro ndungitanganja gutie kaundu tukuongerera kana turutarute amu tukirikiria kwaria na maumotha
matigetagirira muthamaki riu maya ni ma Inoro Miaraho Wambui wa Macharia ari haha nigetha kumenyithia maria marekitie kuhanika thini wa metha itu ya Inoro Miaraho ni amu ni njare yakonjeka gitonga wa Wambui gia na Miaraho miega. Avoid transaction fees by paying bills directly kwa KCB Till on the KCB app. Oh, Kulipa gas, I can pay direct. So why do I have to pay to pay? KCB Bank, for people, for better. Jumamothi ni atariki 18 mwaka uyu hariria igoro cia